Muthi TV wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici nĩtũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga ũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Otahana wa Erikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Otahana wa Erikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Ndiwĩre andũ a gwitũ ti kũrĩra ndendete na atĩ maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiwĩre andũ a gwitũ ti kũrĩra ndendete na atĩ maithori ndĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro na wathiũmere atĩrĩrĩ atĩ
githata no yongithie mera thina nduturaga maithori ni mari muico yatindagirira nyimbo icio mainaga ona igeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro ni undu ndeikaga kuria ngahoyaga ngeraga Ngai njigua uhe gakeno na rikamwe yatindagirira nyimbo icio mainaga ona igeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro ni undu ndeikaga kuria ngahoyaga ngeraga Ngai njigua uhe gakeno na rikamwe Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa maigania maku we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ nowe Mwathani ũtũtuĩte o tũrĩ ti kwĩrutanĩria gwitũ baba nowe mũthamaki ũtũhotanĩire nĩ ũgatandũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao we ona thĩ ĩtanombwo nowe Mwathani tũgakorwo nginya gũkũ maĩ mahiũ baba nĩgetha ona twarĩria andũ kiugo tũrĩ gũkũ Mwathani nĩgetha we ũgocwo na wambarario nĩgetha Mwathani tondũ wa andũ arĩa othe maratwĩrorera nĩgetha tondũ mũthamaki wa andũ arĩa megũka gũtwĩrorera Mwathani tũragũtĩa atĩ tũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ kwaria uge waku reke mũthamaki tũtikarie meciria maitũ no twarie meciria maku reke mũthamaki andũ aku mamũkĩre ngoro yaku we mũthamaki wa thayũ nĩwe hinya witũ we nĩwe gĩkeno gitũ nĩ twakwĩrekereria baba tũhũthĩre amũkĩra ũgoci Mwathani reke ithuĩ twaguoho we wonekane reke mũthamaki ũthiĩ na mbere gũtũgĩra nĩ tondũ mũtui nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia we wĩ mũtugi na we mũigua tha na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ nĩwe gatandũ mũthamaki ũrĩa ũbangĩte twarĩrie na njĩra nene arĩa mũthamaki nĩ ũkũmaririkana arĩa mũthamaki moretwo nĩ hinya nĩ mekwamũkĩra hinya arĩa mũthamaki marigwo ta manogete Mwathani ũkũmwĩkĩra hinya mwerũ arĩa mũthamaki mawĩra mao mahurunjũkĩte arĩa hiko cia ihurunjũkĩte arĩa marabatara nginya mbeca arĩa marabatara ciana cio ithome arĩa mũthamaki mena moritũ matangĩtarĩka ũrĩa mahana gũtirĩ mũthamaki thĩna ũtoĩ ũgĩte mũthamaki nĩwe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ũgĩte mũthamaki ona ũbangĩte ũkũri witũ ona thĩ ĩtanombwo warutĩte mũthamaki kagondu nĩgetha karutwo igongona ona thĩ ĩtanombwo ũgĩte na maandĩko maku atĩ nginya wandĩkire marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo ona thĩ ĩtanombwo Mwathani koguo gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũtoĩ arĩa mũthamaki nĩ ũramekĩra hinya arĩa mena andũ makomete thibitarĩ arĩa mũthamaki mena andũ nginya marabatara Jehova kũririkanwo tondũ matiramenya mũrimũ ũrĩa marorĩte Mwathani nĩ ũramahutia nĩ ũramaririkana na nĩ ũreka maũndũ manene twĩkwerekereria ũtũhũthĩre na wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Wow, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV tũgĩkũmemerekeria mwe kwa mwe kuma itũra rĩa maĩ mahiũ na ti haraihu kuma harĩa maĩ moimire. In fact ndarora thutha wakwa ingĩigua ku no nyambe ndĩhũgũre koguo in case wona ngĩhũgũra mũno ndũkanduĩre nĩ tondũ ndarora ngacũthĩrĩria ngona harĩa maĩ moimire ngakorwo na wasiwasi mũingĩ no nĩ ndĩharĩirie no mũndũ ga nĩ harĩirio acoka wakora we kitha ici kidogo hani Nĩndikire na ũritũ haha na Reverend Kefas mũthenya wa Thursday tũkoragwo kũrĩa studio na ndĩrehoka Ngai atũteithie nĩ tũrĩthiaga tũkiumaimaga njoguo twagĩkorana na mũingĩ tũkamenya ũrĩa roiga Yes. tũ no tũthiĩ tũgĩe ũmbi ũtuone nja tũhunjĩrie nja ona ũmbi nĩ batiĩ we nĩ batiĩ ũmbi yes rĩu koguo na ningĩona nĩ wamenya tũragĩa na track kwanja warigana tuna track nene mũno na ndĩronire nginya nĩthondekeirwo handũ media hau thĩinĩ yes bas no maikirio ma nanja tiga ũguo ona tũroria kĩna no kuoya ngari na gũthiĩ na exactly actually ona kwa tũngĩũkĩra na tũrũgamia ona kwa tũkũmenya tũngĩũkĩra na ngĩrĩ ya hanja that is it so geithĩka mũno makĩria mwĩroreri na ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩgũkũ kwa Reverend Mwaũra itũra rĩa maĩ mahiũ kana itha wa Gathoni
na kire hani junior ritugeithia wona twarikia kuhunjia na Reverend Kefas na no gukuririkania twe guku ni undu wa ground breaking na no maundu maria twambireire koguo ni njui no gukorwo kimenyithio kana ukionio turi o haha twambire kurikania na maconi ga tuoka haha tondu distance ya haria mugunda uri na haria turi ni huma na ka distance we twaturikio ucio na ni njui no gwikirwo haha ni producer nigetha atuone uri na kuo mwana ucio gukuhanaga tugagicokia ngatho nyingi ni undu wa wirutiri wanyu munene ona wendo wanyu muingi Ngai tumurathime muno makiria tabarire ni warugamiriro ni Express Terrazzo Center mario kuria Nairobi wirao ni gwikira terrazzo kuri we uraka cukuru muci wa guikara apartment flat na ona mundu uraka kiganda kanitha thibitari na mwako ngio wothe wabatara gwikira terrazzo thiine wa stairs corridor farada kuria flat roof iguru no wali na Express Terrazzo Center na basho cia thimu ni 0798 33300 0798 kana 0798008008 nigetha undu ucio korori mwega acio nio marugamirire tabarire eno ona no njikaikara ngera tajikiria imaguta nigetha hote guthie maundu ma charity uguo marathimo muno makiria ni undu wa wira mwega mararuta na nije no mekira nginya guku itura ria mae mahiu na kuria kuti handu matangikira terrazzo bururi uyu witu wothe koguo no waranirie nao. Karibu sana Reverend. Thank you. Ndakena. Yes. Ni wacera mae mahiu. Nijukite. Giukite kuhunja kanitha wa Redeemed haha uguo. Haya, okay. Ndikuga ni ukite. Nijukite muno. Okay. Yes. That's good. Karibu sana once again. Thank you. Nigonete waigwa ruho rero rahituka haha ri ukiguite tari kiria. Ndoi mae macio ni tari githingithia. Ndi kwari na githingithia weekend. Ni jigure pare ni gitwiro horo ucio. Saturday kwari na githingithia tigire kemwe. Inya. Referende tu augira ninya. Kwari na githingithia Saturday. Yes. Oguo itura ri ni itura Ngai andu mamumenya na dimensions yothe. Matie na choice. Yes. Na ndukoime ate ume mae mahiu thie Murang'a. Ukorwo ni githingithia ku. Koguo ri ndukoime mae mahiu ate kwina githingithia tondu gutire handu ate hangirwo hega. Hapana. Ona tigo ona andu maikuagira nginya ha barabara-ini. That is it. Yes. Exactly. Oguo Ngai akire muhokeku kwenda tuhunjia na ihenya muno makiria twina ndagika nini muno makiria cia kuhunjia wa mathaa na twina program tugukuranira ha ka ground breaking ire kuhanaga na still tukiria maundu meri matatu uguo ke gukaribishe ndagika 35 tugukorwo turikitie kuhunjia. Yes. Ruri faruthi ndia mena bubu yako hau nego thomera Samuel wa mbere 30 ndagika cigana ona Samuel wa mbere 30 ndenda kurikania ndero maraturora haha ndukanoge ndukanoge tondu kwi andu manogagira njira-ini kana gukagia na moritu mundu akanoga no kanogio ni kihiko kanogio ni biashara maritu magoko kigwa ta wanoga ona kona he undu maundu moko gwatiri Ngai uri hamwe nani kiundu kiu Ngai niki wetikirie kihaniki ukanogio nginya ni guthie kanitha kanogio nginya ni kuhoya koguo ndikihinga ringi ukanoga nginya ni kwihinga ona kanogo ni kwirutira ndikirutira ringi ni ndanoga niki gitumaga andu manoge tugucuthira maundu macio mothe. Samuel wa mbere 30 Samuel wa mbere 30 kwaria kumurika mbere asa mutheria tuthome muno farothi nda tuthome verse 3 tu verse ya 8 ya 9 na 10 8 9 and 10. Yes. 1 Samuel 30 8 9 10. Yes. Nake Daudi agitweria uhoro kuri Jehova akiuria tiriri hingatithie mbutu iyo itutharikeire ningumikinyira akimucokeria tiriri mirumirire hatari nganja nikumikinyira ukuhota gucokia kiria gitahe. Noigwa na nwega andu othe tobe tunyite nginya hau one Daudi ni oria kiuria Ngai ni amucokeria koguo Ngai amuratiriri rumirira nando ni ukumakinyira na kiria gothe kiurite ri ni ukwigwatira. So kiu ni kiugo kia Ngai faruthi Ngai ni hananagia githe Ngai ti wama na nero guo ndukariganirwo to Daudi ugotete indo ciake urikana mahinda maya mandiko matariri haha ri ni hiria Daudi orire Zikilagi omenye Zikilagi ri gutiere kwao Zikilagi kore kwa Filisti nathiete akorera Zikilagi nigethe hithe tondu ni atengeragio ni Saulu na kinya kundu gwetagwo Zikilagi ri gwikinya kahinda makinyitane na Filisti ati hindi mu mathii bara nigetha makahura na Israeli ni mathini athie kuhura nao na Israeli aitiririo maguta athamakirea a Israeli na thie kuhurana na a Israeli Ngai yake no aragitikiria mathie bara ari munene wa Filisti ri akiogithia Daudi yo tori omwe tungithie bara tukarwe na Israeli ri ahota gutugaruruka
athie ungane na Israeli matuhure mwituke ingatwo koguo aingatirwo ni gwa gitumi hindi ari ingatwo ri kwao ni gukirwo hindi niguo amarekire mokire kuria atigire atumia yake atiga ciana na ndo ange mena magana mataratu ri matiga ciana cio na atumia yao eguthiete bara no athie bara ri Ngai ndendaga rwe bara iyo koguo ingatwo Frothi he kondo mundu ingatagwo ndoringatwo ni tandu waki kondo ingatirwo meaning kuria gocinirwo ri na atumia na indo ri ni cingethire ona ingikorwo ciario no Ngai agitikiria aingatwo akimenyaga he handu abatarania koguo tiramakania muingatire reke gutari hatu nyita wega muno wakiga nyingatwo ri ni muingatire ni tofauti no nyingatwo ni mai nyingatwo ni ngari twari kiga hatiriri ino ni zikiragi ni kuo maraikara atiga atumia atiga ciana mena ro magana mataratu ri matiga atumia ona ciana mathie kurwa bara hamwe na Afilisti mahore Israeli no mandika muko atiriri munene wa Afilisti akiona Daudi ri mathie kurwa bara ri eguthie ungane na Israeli ari angi maungana ri amahore bara koguo kigo ingatwo hindi no ri ingatwo ri Amaleki ni mokire zikiragi macina mai atumia ao na mataha ciana koguo ri tatuondana ingatwo atumia ni mangiathie gya biu indo ciake ni ngiathie gya biu koguo aingatagwo tando he handu abatarania aingatagwo nigetha athie athondeke handu haramubatara he hindi ungikorwo wi handu Ngai etikirie uingatwo nigetha uthie haria urabatarania he hindi Ngai yes angituma uingatwo ndinauga ngoma etikirie uingatwo ndauga Ngai haria uraikaraga yes ona hena riri yes ona wina indo rogama Ngai githe ndauma ho etikirie gucinwo zikiragi niki eta nä angäagiririe ingä ra runda coke hunjä kä hunjio waruthi ndenda nä getå kinya haha kå noga rä andå mambeana Sunday flow zikiragi nä kå megåikaraga rä u nä gwacinwo koguo Daudi agäcoka rä akoragwo gå cine haya Ngai nä ekonaga gwä cinwo githä nä ekonaga arabu to gå cinwo atumia ake matahwo indo ciake ciatahwo ciana ciatahwo auma ku na kuonaga auma gitini giake ke unene ni angigirireirie no ndanagiririria Farothi kwe maundu Ngai atagiragiriria nega andu amanyite he maundu nginya hoyagira no kehingira no makaga kugiririka kiuria ndoria me haha naigana mata okirwa hoera tata wanyu ndagakue na agakua ni ona nikire haha ndana kihoera andu itu magakua na ngumahoyagira mahone ona ndana kire ho kanitha-ini mundu oka kanitha-ini ona gukire hindi tiarindi wa gwitu kanitha-ini wakuire ngirakara muno akua niki aigua rerutagira na ndahoete no ni akuire so he maundu ono hoete na titie mundu mangi mokata undu hoete moka nginyo hoete Ngai akametikira na gitumi giake that's the thing nigukonia niki gitumi tondu kinya hau koguo zikiragi yacinwo atumia matahwo ciana ciatahwo na hane avata muno na matahwo na mathie Daudi agicoka after ndukwitha tori ndakorire mundu mucie ndakorire nyumba in fact araga nyumba yako irari ha so ni cinirwo ona amuhu ona giki nikio kirari gitanda giako haha hari onde ikaraga ogo niguo akorire haya ru nyitwaga na tukinya hari hagirire ru mandiko mugete atiriri makoro guo ri handu maririkane kuhoya handu maririkane gumatha Ngai manjirie kurira athuri othe magana mataratu makirira mandiko mugete marerire nginya makiega hinya wa kurira ma take time na kurira makiaga hinya wa kurira haya marira hari mekurira me hamwe makirira ri gutiro mundu kurira thigie mundu uri ungi tondu urarira tondu mutumia wake ni atahwo uatarira tondu indo ciake ni ciatahwo indo mbeca ciake mwana cio nyumba ri ni itahirwo ni kurira mariraga haya marikia kurira ri makiriganirwo othe makiona uri na thina ni Daudi na Daudi ori niwe wari ngurunga-ini tondu ndaya ni andu aria na ngurunga-ini ya Adulam mena mathiri matukanĩirwo niwe wamekĩrire hinya no riu nĩ marigana na haria Daudi amarutĩte othe ri wĩtĩkie ngoma Nebani makinyitana magĩcira mamohore na mahiga orikana Daudi niwe akoriraga
mariro the maga hinya wa kurira ri meciria mahore Daudi na mahiga Daudi hindi oni ni kuhurwo na mahiga ri oni ni gutio mundu ngedeithia andu atu no matingedeithia hau niho ekirire hinya thini wa Ngai akikira hinya kineru aikora ndina oni maranjukirira ri aikora ndina oni marenda kuhura na mahiga ri akikira hinya thini wa Ngai na akiririkana atiriri hena muthijiri ngegukire nake uretwo Abiatha akira Abiatha atiriri ndehera efodi ndimikire rikana borothi efodi ndiekiragwo ni mundu wothe muthijiri Ngai ri niwe wekiraga efodi na Daudi aitirio maguta tie tuike muthijiri Ngai aitirio maguta nigetha tuike muthamaki no akiugo no kondi muthijiri Ngai ri he hindi hakinyaga ngoya ofisi cieri ake ofisi yothe njeri Ngai agituika riu nake ne gutugata muthijiri Ngai ona dalili Abiatha ekira efodi agikira efodi akiuria mwathani atire mwathani ta njira riu andu acio ndimarumirire akiuria Ngai kiuria tondu Ngai niakoragwo na njama maundu mothe no menye uria mwirire rumirira ndikumakinyira na kiria giothe kiurite ri ni ugucokerio uguo niguo Ngai aria Ngai amwira atiri rumirira haya borothi Ngai uyu ni aronire indo ici igithie no ndanagiria no ni uga ni ugucokerio koguo borothi indo no ithie no Ngai agucokerie maundu no mathuke no Ngai amarunge ringi no korwo withi no Ngai akombatheria ringi nionire no ndanagiria no ni uga atiriri uguo wahoya ri nona Ngai acokia ri tathikiriria hindi ya mekuriraga matekuhoya ri ndekwaragia na he handu hakinya borothi kurira gwiki utekuhoya guthiguteithia na no wega andu manyite wega muno no wega na wathi utuko ninge ndugakirirage ndokere ringi kurira gwiki utekuhoya gutigiguteithia gutiri ugutuika emotional na emotion icio citingicenjia hindi ya mekuriraga ri Ngai ndanaria in fact mathirire hinya makiriraga no Ngai ndanaria no hindi ya riu Daudi ekira hinya ona ni abatie kuhoya aririkana Ngai ona kurira kuri gutina ndeithia reke mathe Ngai ona koni kuonaga indo ici igethio guo ona koni onire mutumia kwa gitaho ona koni onire mwana wakwa gitaho ona koni onire indo cia kuigitaho ri reke ndimuhoe Ngai akimwira atiriri ni ugucokerio frito kuko maturorera haha indo cio citahitwo kundu maturorora haha makoretwo ni kiundu makarigwo Ngai arariku makoretwo ni kiurito makarigwo mwathani oronaga mwathani gwika atia Ngai witu ni aragia ona kuna mathina ta macio Ngai witu ni aragia nginya zikira gicinetwo na nä andå mamenye atä haha atä Ngai nä arigwo Daudi nä egåcokerio auga nä egåcokerio rä haya Ngai nä arä tie rä u tåthoma hau igå borothi rä u ta tåthomere vaci ä yo ya kenda tondå yathoma vaci ithatå tu kenda kå iga atä rä rä Daudi na njambi inyanya ndå gå tå hete rä rä introduction ä riu tugioka inyanya riu hindi tukumenda riu mena flow tinake Daudi agituiria horo kuri Jehova akiuria atiriri abotige ndanature kuri andu aturie kuri au koguo tubati gutuiria kirira kuri au kuri Jehova that's the thing nyigatithie mbutu iyo itutharikeire nigumikinyira akimucokeria atiriri koguo Ngai ni aria koguo ni aragia ona kwina murito ona guthukite kwaje arumirire hatari nganja amwira arumirire ndoi niko ndoi njira ndoi mathire ko no ne arumirire no menye kiria kiamukora ri ni amaleki no rikene amaleki ri ciari generation enemy ni tho ya gatene mirumirire hatari nganja ni ukumekinyira na ni ukuhota gucokia kiria gitahe kiria giothe urumirire ni ukumakinyira na tukumakinyira tu kiria giothe tikinini kiria giothe gitahe Ngai araka ciu acoka kwa assignment ya Ngai ucio ni angegiririe tigataho koguo ni hari handu thiini wa muturire ungikora ta hau eni cithie oke wiro rumirira Ngai agitigagiri borothi kira kurumirira amotige ngurie kiurita na cokia kiu gutiri undu okaga kuri we atoi no agetikiria nigetha umuhoe akwire riu uyo gwika rumirira nigana umuthi indo cia ithukitio marona Ngai tatari ho nigana thaisi mena muritu marona Ngai tamutiganeirie yes ona mena merimu eni makariku Ngai ndia aurire tendre higete ati Ngai mbeca ciothe huthirite thibitarĩ korarĩ kũ mwathani kotangĩhonia mwathani ati nĩkĩ kĩratũma mwathani wage kũhe mbeca ndĩrahingũra nduka nĩkĩ gũkaga customer mwathani kawĩkũ ona kamwathani ndĩmũroge ũgeciria meciria nginya maingĩ mũno erwo atĩ rĩu tũthomere hau
Daudi na andu 600 Daudi na 600 andu 600 no gero tunyito hau wega Daudi na andu 600 haya ni aya 6 ni aria mekwenda kumuhura na mahiga haya no makania matika muhura na mahiga Etero mbere mekwenda kumuhura na mahiga ni atindanire nao Faruthi kwi bara ingi tabati gutinda ukiuriria ndurahotara kuhogora uciro asa ekiri ati henda kuhurwo ekwenda kuhurwo mahiga ekira hinya ahoya Hindo moete mahiga. Focus now. That's it. Focus now, guys. Na si nugu thino ya twena guo. Urarorwa kiria kira gukora. Hando wa gucothuriria Ngai. Andiri na kiria kira gukora. Hau ni hega we cokera hau. Hau ni hega. Hindi arahurwo na mahiga ri. Ndanarora aria maramuhura na mahiga. Na igwo mekumuhura marigana magana. Matandatu ni mangi mutigirie. Angienjirie kuhurana nao ni oragwo. Riu aya ni Amaleki. Amaleki murire na indo. Aya ni aratake. Aya ni aria muma nao kurwa aya ni aria no indo cio ciitwo ni mangurika mwana ka hama kuhura riu muno na tari we ati tari we tari we watoma kiuru kugiuke riu ni riri kenguhengerekano ni teithie twi haha uguo tukire ri twi hamwe twanjie gukirira tukuhura na mahiga no ruaga go concentrate nacio aga kurora aya mekumuhura na mahiga ahoya Hindi ya Ngai aria ri riu agithie Ngai amwira ati kiu giothe kiurite ri ni egucokerio ri nginya aria mekumuhurita na mahiga aya mamucokerera so focus on Jesus yes in fact magwithirie mahiga mathari ri no magwithie mahiga unge focus kuri Ngai bara ingi no cothirie Ngai akuruirire agukiririe aria makuhura mahiga mothe ma thina mothe ma muritu agukiririe koguo ndugacuthiririe aria makuiya yes ndugacuthiririe aria marenda gukuhura hoya Ngai aria ri ni meguka na rumirira instructions iria gukuhe ru akuhere ru hau ni hau he thina ri ru tathoma hau riu tathoma hau ni hau thina ri riu Daudi na andu 600 Daudi na andu 600 aria mari hamwe nake magikinya mukuru wa Besori botigeru koguo ni mathirie rugendo koguo riu ni matiga kumuhura haya kono we Daudi ri no uthie nao bara na ni maragaruruka maigata uru muno kwanja no Daudi ni amoheire aya yes ni mekunda kumuhura na mahiga no tondu ni igua Ngai ri ariganirwo ni kuria kwenda gwikwo na no nginya andu maraturorera Ngai ahutie mundu ragukagira tigana nake muohere koguo ni mathie guthie gwa me hamwe mathie magana matandatu Faruthi there is what you call the gematria the study of numbers namba magana matandatu ri irugomerire the number of warfare bara koguo mathie kurwa bara riu me magana matandatu maya riu thoma hau tuigue hau ni ho riu hega haria amwe ao matigirwo thutha thoma basi ringi Daudi na andu 600 aria mari hamwe nake magikinya mukuru wa Besori magikinya ki mukuru wa Besori in fact aria mena bible cia guthu cigwete tiri karoine ka Besori koguo hari mukuru na kari karoi getagwo ha Besori magikinya mukuru ni ucio karoine ka Besori mayo maigana 600 marathie niki tondu Ngai ni aria auga atia marumirire ni megucokerio no makinya mukuru-ini kana karoi-ini ka Besori mandiko mugete atia hau ni hori magikinya mukuru wa Besori haria mwao matigirwo thutha okay riki hau tuigue niki gukorwo andu ta 200 mari anogu muno makiremwo ni kuringa mukuru ucio riu hau niho kiuria riu hau niho ndumiri yaku eri tiga kunoga hau niho ndumiri yaku eri tondu riri githi Ngai ndaritie akuga atia rumirira kiria giothe kiurite ri ni ugucokerio no makinya mukuru-ini wa Besori ri Besori hau ri amwe matigwo thutha magana maigana ndugathakira andu 200 na ndiretikia ni umwethirie story no nie ndanoga nie ndiguthii na mbere ungiakiuga ona nie ndigwa ta ndanoga ungiakiuga ndanoga haya mari manoga ni kurumirira Ngai amerie marumirire no ni manoga ni kurumirira niga no muthe Ngai ni aritie no maranoga dina bena biashara ni nguingirira no ni uranoga dina bere kuhoya ni gwika undu no ni uranoga dina bere kunjitikiria he undu gwika no ni uranoga niga na thaisi manogete akinoga mandiko mugite andu 200 makinoga karoi-ini ka Besori makiuga matigothii na mbere aya makiringa ri makiremwo ni kuringa niga na thaisi maregete kuringa niga na thaisi Ngai ameririe undu no ni manogete haya Faruthi ni atiriri Ngai ndekwarĩtie kamariganĩrwo ni uria Ngai arĩtie kamariganĩrwo ni kiria Ngai ameriire
kamariganirwo merirwo ati mutumia waku ni ugucoka nake andu 200 ri atumia marenda mathie ku ciana cio marenda ithie ku indo cio ithie nao marariganirwo niki neigana manogete ona Ngai aritie neigana manogete ona kuhana uria kuhana riu kiria ni ri manoga niki haya rugoma ha baruthi nyambe njurie kirite manogera ha eto nigo maruga kunoga mukuru-ini haha ri ni handu hetagwo Besori ugithoma Bible ya Kihibirania ri kigo kiu dictionary ya Kihibirania kiu Besori ri kiminate a place of good news. Haya na hane haga muno a place of good news. Uyo urandika Proverbs 15 verse number 30 Ndimo 15:30 ri mandiko mugita tiriri good news report njega ndomereri njega ri ikiraga mwiri hinya. Haya niki mekite ni kunoga koguo niki marabatara thiini wao ni hinya niki kimekeraga hinya ni report njega na mekaroine ka report njega no karoine ka report njega ri maranogera ho. So meaning they fail to understand their position. Magiemenyire haria mari ri matingianogeire haria mari tando hau hari handomereri njega mabatie manyue mai makaroge karia kandomereri njega na mai ne kigo mabatie mai makaroge karia ndigena matige konoga mathii na mbere futhire kenderia andu aya we urigwa to konoga oya kigo kia Ngai gigwikire hinya no thii na mbere tiga konoga niki kira tumonoge mwaraithi itu tiga kunoga kuhoera mwana waku tiga kunoga kuhoera muthuri waku tiga kunoga kuhoera ginya biashara yaku tiga kunoga gutungata Ngai tiga kunoga guthiira Ngai toro uguo hene gitumi mandiko mugite makinoga makirega kuringa murimo uri ungi no kire kingenagia barothi haya andu 400 matianogire tando ona kwage andu akonoga kuyo matanogaga igoro ne eni na riaria ibataire kunoga. In fact ri mabati kumenya atiriri na hani horenda kuria na hani horenda kuonia andu manogire niki kiu nikio kiuria na andu manoga niki na hani hogo kwa hito misiga nona kiria gitumaga andu manoge tando manoga niki tando megubatie mathii na mbere na andu manogaga niki urikana turariria mundu munogu ona mundu we handu already ni munogu riu we basi niyo ini kirege gutuma atige kunoga kire hau ona tiga toguo ukiandu maranogire tando uria wamuritie ni atiganire nake aramuria ringi atigana nake aranoga na relationship ndigo cienda ringi ni munogu biu ona kuri andu anogu na kugeria guthie na nja visa ya mbere ya kiumo ya keri ya kiumo Dena kesi kadhaa haha. Serious note. Dena kesi ya murata witu muno. Yes. Wija wa bururi. Aje sister yake kunyitwo depression. Tondu arenda gathi maikara na sister yake kuria. Murata witu muno. Na agithia kiumo visa. Yes. Oimwa hani etathi into depression. Aragia na mundu. Ni anogire riu. Na tiwa wiki ndenda heanire example rera ine ngikorwo ningi ni mundu ngi inbox barothi korari horo wa mundu itwo nake kire ugu arekirwo na ti andu ingi mahiraga ona tiga no maria ndinyo na akiumia ri iwe ne umagia maina maria ndinyo umagia we andu ingi moibe to visa US magakara pesa mambo ya kawaida jamaa ni ndito we we ama kizi yakande na no kuhinira rira ira ndimiteithia ha ira imirwo visa nerathi ya guthoma ni tukanirwo no ko mundu athie guthoma na maundu mothe ginya scholarship ni uhetwo ucoke umwo visa na ni uhetwo ginya scholarship ndiakuri hau gaji ni muno gutandu ni athire murumo nenda heo maru ona ni ahikire endagia muno nigetha heo maru na mona ni agire ru akirigwo tiriri ginya ndake hikire no ginya mwana ni ndagire ru kogo ti ati ndihikite ni hikite ndagire mwana in fact ndiye ni munogu that's the thing kwina ndo ona kwina ndo munogu tena go the interviews mete to interview gathie no kinya ka apply na ndetagwo ginya uni anogire ni ku apply ona ukire andu anogire ni athuri tasokera hau andu anogire ni athuri marenda ko give up meherere mugo matikonda ringi maratwirorera haha me haha kuri andu anogie ni ciana by the way mageretie kumareria makamatora ginya counseling no matiracenjia ni anogu yes rure icio ne tere barothi ndaikirie ndina cio haha niki gituma andu manoge no gikate nigetha we kunoga futhi ke gonie kindu kimwe gitumaga andu manoge ni korora circumstances tando kire gitumire andu marorire kire maragerera mathikiririe mere yao futhi ithuothe tungithikagiririo turaigua ono thinge kondo gutagi mundu taigua konoga ona we githia rugendo kigwa ni mani onogire nduru watwara ngari ginya kigwa ni onogire kigwa ginya maguru manogire kigwa niki
ito ni nogire no ndenda kunie ni kito mandu magiro undu wa mbere tuona ni gucuthiriria the surrounding circumstances iria twina cio gutiri mundu wititwo ni Ngai obati gucuthiriria kiria aragerera gutiri mundu obati gucuthiriria kiria aragerera obati gucuthiriria uria gwetete ri ni aramenya kiria aragerera ne na nja kiria aragerera undu obati gu concentrate na kiria aragerera obati gucuthiriria uria gwetire hau aragerera Nĩ wanjĩra ciugo ngwĩrĩte mũtungatĩri haha ngũkua ngoro nĩ maũndũ maya ma charity no ndamwĩra atĩrĩrĩ ingĩthiĩ ta ngwĩkuithia ngoro rĩ he handũ hihinya kwanja he hindi wendaga gũkua ngoro kwĩ hindi ona he ndananoga kamakoria he hindi nginya nĩ niĩ hũthagĩrwo rĩngĩ ngakwĩra we rĩ wakua biũ we gũtirĩ ũndũ ũtekuona ta hinya waku wĩ handũ hana ananoga mũraria na mũndũ wananoga ngaigana ndigaka rĩngĩ na rĩu gwaka kwanja njĩte ũndũ watigana mĩako kwanja hĩndĩ wanjire nĩ roka nĩ ngai yakwa wacogereire ndananoga onani ũgatwarie ma niĩ nĩ njũĩ hau maũndũ marahahũra no surrounding icio wauga hau surrounding nĩ kuona maũndũ na nĩ marahahũra nĩ gũcũthĩria mũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra kanjagithia thayũ ĩni tabotige Ngai nĩ arĩtie amaranogio nĩkĩ Maybe sorry, Ngai nĩ aririe marũmĩrĩre Ngai ndaramenya nĩ mekonoga tau ngũrie video ĩrĩa ndandressirie andũ ngiuga nĩ ndanoga rĩ tũreragwo nĩ andũ ngiria ngana kĩri ile kwanja watu wetani ora kakwaria wala kwiherio ndiye munogu we wale munogu we koguo no unoge nĩ manogaga no na wanoga tatikirie baruthi ofati ona igwo tonogete thiĩ na mbere koguo o baruthi ule wanogete no rĩu no rathi na mbere kwanja hau ari wega muno inyuo munogete arahoka imuthie na mbere aya magana merĩ manogire magĩikara thĩ no ngwĩre he faida ya kwaga kunoga yes he faida gweta point yo rĩngĩ faida ya kwaga kunoga yes tondu kone ndatiganĩirie ndiĩ kũrĩa ingĩrĩ he hinya ũngĩ ũheagwo mwerũ wa kunoga yes na futhi ndona rĩrĩ tona kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ gũcũthia maũndũ marĩa ũragerera gĩtũma mũndũ onoge kĩndũ gĩa kerĩ rĩ nĩ wrong connections andũ anaigana manoga magana merĩ aya manoga rĩ kama tangĩ connect na magana mana matanogete itandũ rĩrĩ aikore barĩndi handanogete ona kũhana ũrĩa kũhana no rathi na mbere no rahunjia ndanogete koguo rĩ aikorwo maica nĩ maritũ harĩ nĩ connect na mataritũ harĩ Tazeti kuga nĩ maritũ tarĩ aikongania nĩ arathi na mbere rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria thiĩ na mbere ndĩnyitithania na ũrĩa ũtarathi na mbere nĩkĩ atĩ bũrũthi nĩ anogo ndanoga aikohe na reverend tonogete ndithiĩ reverend ndĩ connect na reverend kĩu kĩratũma thiĩ na mbere rĩ nyamũkĩre kuma harĩ we ndĩnyitithania na mũndũ wĩ Kenya ndĩrenda gũthiĩ Rũraya that's a point koguo rĩ ndwethe mũndũ wĩ Rũraya aiko ndĩnyitithania na mũndũ uga hiko nĩ ciaremire rĩ ndũĩ hĩndĩ ũkahika so we connect na arĩa mahikĩte marakonia ona kwaritoha tũrĩ o gũkũ na gũtirĩ mũndũ taritũhagĩrwo ona biacara-inĩ nĩ wĩkoraga kwĩna moritũ na tũtithia na mbere tondũ gũtirĩ moritũ nĩ wega wa Ngai ũtũiganaga nyona ona mũhunjia ngĩremwo nĩ kanitha rĩ athiaga kwĩgare Kenya mbethie rungu rwa ng'ania thikũ nini hena hinya mũno agacoka rĩ ikarĩ kĩ ũrarĩria hunjia agathiĩ gwĩ connect na mũndũ wĩna iburi nene nĩgetha agĩe hinya mũno acoke rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ agĩko ithuothe tu mauma mbara-inĩ marĩ othe othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciĩ-inĩ gwake othe gũtirĩ mũndũ mũtumia ũtarĩ mũiye othe gũtirĩ mũndũ ciana itarĩ njie gũtirĩ mũndũ indo cio itarĩ njie nĩ mũhanaine inyuothe no hena magana mana matiranoga nĩndiũ mĩrĩ yao nĩrĩigua teranoga no makaga gwĩtĩkĩria gũthikĩria mĩrĩ yao magathiĩ na mbere aya magana merĩ me haha rĩ mararega kuona aya marathiĩ nĩkĩ menyithanie na arĩa mataranoga makĩnyithanie na arĩa maranoga we wĩnyithanagia na arĩa manogaga karĩa matanogaga wandirikania rĩrĩ tũgĩthiĩ Mount Sinai rĩ kũrĩ maregeire harĩa thĩ marorire kĩrĩma ũrĩa kĩigana makĩruti gĩkĩ no hau no nerĩ igũrũ tindĩ makĩũria kĩrĩma twambate aca nĩ twanoga manogeire o hau no heo mambatire no ithuĩ nĩ twambatire tũkĩrana atĩrĩrĩ tũtikũmakio nĩ aya maranoga keithio tũ focus obatige barothi koguo nĩ mũngĩ andicaidire mũnoge taya wa mbere nĩ thaita cio tukũ mbarabu rĩ kũrĩa nĩ -1 rĩera nĩ -1 heho hana ũũ nĩũrona nginya mbarabu mwĩranga we ndũngĩnoga
Nigo kuriga ndengania nau. No twaririkana turokire nigetha twambate mauti. Acidi. Tuge focus. Tukiaga kuona ya maranoga. Kana marambata na mbarathi. Yes. Ni sai ni yakora ino mari noga. Tukiuga tukobata maguru tuturukite kwambata. Atukiambata. Koguo kwina ndo thaa ici urabatara gucothiriria uri uraruta biashara ugira ni no ndute urabatara gucothiriria aikono ni visa ona ni no nyone urabatara gucothiriria aiko uyu he hindi arorite na akihona ona ni ni nguhona tiga gucothiriria aria mahotetwo cothiriria aria mahotanite. That's the point. Na na fodhi no era tukiaria tiriri umuthi uri kira tumire referendum amenyekane ni message ira araragia ndina ma thini wa Ngai ko araragia kuhotwo tangirika ine ashwa ni ma gathori ma ndigio gaire no ru hindi a decide nie ngwaria message tofauti no ri ari angi marona muonero wako ni tofauti no nguthie na mbere ndamethikiririe ngirigwo azeti mundu ruzete andu ta utari kindu ruzete ni ngiona hinya ore we thiini wake ngiona kioneki gake ni kinene ngibocaria yes koguo no decide yo muthi nie ngwnyithania na aria marathie na mbere no tieria guikara thi aria marakonia ha wake nyumba ni ureta ici nyumba gwaka gwithina we indo igete cuma ndogiaka no getikira urenda kugura ngari niguo maguta makarairu ngari kwaja we tiga uguo na taxi nginya maguru ni menyete we finance bill iri hana we bana kugura taxi ya maguru we utane mongerere kwaja we ni we kwaja wa generation ile kwa si we andore ingenia nao ni mamataga muno ko andu amagana mere ni nyona bauthi manogire ni tando ni kwagire utofauti kwenyitithania na andu aria manoga kwe na magana mana matanogete mangendithanirie nao undu gatatu bauthi watumire manoga ri ni kuriganio ni uria Ngai aritie the worst thing you can yes na kio gitumaga andu ingi manoge completely tando Ngai ugite atiriri rumirirai kana muguthie mukurumite kana muguthie mukiritite as long as mwara rumirira ni mugucokia kana haria muico muri nyitana guo kumugire maguru ona toro uguo kana ni kugucio itono ngiwe ni nogire no ndienda gukwama njire borothi gucia tu kana ni guthie utindikitwo prophet ni wathie no amenya aya mangiaria ni manoga ni mangiakuyo kinya na migongo ni mangiakuyo na hinya makiri ona ndari go manoga nikito na mena megate tanduri ungithoma hau mbere ri muthurire makori hau githaka-ini ri mamuhire mugate makimuhe mai makimuhe ginya tokeki ko mai na tokeki mangiarire he mugate mangiarire he mai mangianyuire no maranoga ni ithayo ciake ni ithayo ici no ni kuriganirwo ni kuriganirwo Ngai aritie ni igana haha kire kiratuma maiguta me kunoga ni kuriganirwo Ngai aritie ni ithuothe ginya ni ho Ngai akaria na kari na Ngai na nderi mutumia ungi ni ni athikeri handira mwana tiriri ana ati arenda anjira nda kuigwa Ngai na mugambo ni murada tiga gwikira Ngai uguo to no igwe mugambo tari wa Ngai wecire wa Ngai Ngai wa aritie na kigo giake ndurabatara kindu kingi tando na mugambo uri ukuigwa ukatuthime na kigo kana ni urafiti kigo kia Ngai tando ko ndurafiti kigo ucio ti mugambo wa Ngai tando mugambo wothe ukano nginya ufit the word of God. That's the thing. Ko ngimura ndaiguite Ngai akiri na kiugo giake ni akoragiri na kiugo giake roma na kiugo Ngai aritie no korwo tha ici ndiraigua mugambo Ngai akiaria no ni tha ici Ngai atuma no ndirariria tiga kunoga mwara withitu thie na mbere no ni Ngai urakworeria ringi ni ukuigweta kunoga ringi na ndari andu meko ndago paki macoke kwao kuwe ni kihiko ikene kianogia okaga thaa kenda ni ndainuka nie ndacoka kwa mami wese mamu wanyu maita maigana anenda gucoka kwao mamu wanyu wese na ndomorie wigwe turariria mundu rore gucoka Kenya ni anogetio ni bururi uri ari uni akwite ngoro pio iri ari irio tukiarona ni ndi guikara guku ringi ndeciragia ndathie Canada ndathie Saudi ati ni gwakira mami uria ndeciragia US hana tiguo kwanje uria nderitwo ndecirite mbeca ta irogotagwo barabara ndati gucirogotwo gituma gwitu tiguo ni gucoka origwa to kunoga no to we uri atiriri ndigana meku miaka mingi matemona marua na makona witikio matie manoga no meka ni akire manyina ni na matire marua no matie moga no megocoka matie manoga na we no aiguite mugambo tigo guo ona guthie ko uri warathirwo ni muhunjia wanyu
wana ora guthie kou ni muhunjia wanyu akora thiini aikora we ni uguthie no ri uri no wariganirwo uria muhunjia wanyu aritie uriganirwo ni uria Ngai aririe niki tarikana dada uria Ngai akwaririe ona ngiri guthie mori ni kioneki monire ni angimarirwo nginya na kiroto no ni mariganirwo ni uria Ngai aririe kiria gitumaga buruthi andu manoge ni kuriganirwo ni uria Ngai aritie buruthi reke ngonie undu ungitumaga andu manoge ri ni kwa gweterera Ngai kwaga gweterera Isaiah 40 ri ugithoma ri muharu wa 3 wandu ri no mera mandu kumugite aria matetagira aria metagira Ngai ri merohagirio hinya wao Isaiah 40 verse 31 yes no riri andu aria mehokaga Jehova ni makeruhirio hinya wao makombukaga na mathaguta nderi magatengera na matinoge magatengera na matinoge koguo matengeraga na matinoge magathiaga na maguru na matiurwo ni hinya. That's a point nea aria mekaga aria metagira mwathani meaning aya ni kwa magire gweterera Ngai aya magire kwihoka Ngai so ungia kwihoka Ngai no ukunoga ungihoka mundu wa thi buruthi thikiriria ndibati gukwihoka bati kwihoka Ngai akuhuthire we ti we ati ni ndenda buruthi uhuthirwo ni Ngai aca bati gucuthireria Ngai ndindikagwo ni andu Ngai aroigire niwe Kenya ni thina uria uri baruthi thina uria tunaguo ni riri twihokaga andu Ngai amahuthire handu ha kwihoka Ngai ahuthire andu kenjokere ringi ndibati kwihoka mundu ahuthirwo ni Ngai bati kwihoka Ngai ahuthire mundu ta ndehoka we huthirwo ni Ngai ri ko ti urenda kuhuthirwo Ngai urenda kuhuthira mundu ungi. That's a point. Meaning ndenda Ngai ngire kamurango gaka no enda kugera ruthingo iguru. Kenjurie ni andu igana maigire rugano rwa referendi. Githie tingi muno. Ni ingi. Ha magire ku decide moke mamutithiri gwaka niki. Tiati matiguire. Ona ringi mundu no igua tari iguithe kana thiini. Ona video ku nikacamanite na andu ingi muno kau ndonire. Ni ona ninge tukihitukanite nako na ngakona na karigo mutungatiri we na hinya uwi uraria na witikio riki no mundu ni onaga ruri kariganirwo mundu maria mundu uyu agereire mahana atia na nona ni atigwo ena assignment nigetha kinyire andu ingi nigetha mahutie no kwe andu monire no Ngai ndamahutirie ona kwe kumuga na hanga no turugame na mundu wa Ngai makaiguithe koguo no ndu ucio kora no we wahutirio niki. That's the point. So ungihoka Ngai andu no mehokaga Ngai matinogaga tondu korwo anjathire ndimuteithie. Yes ona toko ndungetindanire nake ndungetindanire no ngetindanire Ngai Ngai akihuthira ndimuteithie hati handu kiro kuhurira thimu baruthi ndeithia acha iribati ona ndaiguite baruthi ona ko ndareigua baruthi wa thaiwe haja wa iyo ndrecemani na ritwa riakwa handu. Yes na tu wakuhuririe thimu na nwe gandu mamenyage uguo wiragia andu uguo ni majihokaga makuga baruthi we nwe ndenda undeithie Ngai anjariria kanjira niwe mara ni andu anjui handu ona niguite ritwa ta baruthi handu iribati ona ndokia Nairobi wiki tu ni rigagu mundu nu kire bale andu kadha ukoni bauda akigera mathina ire utikari tohe na rikana hari umite uguo niguo Ngai ukonektea na andu. That's a point ni maoka guteithia. Yes no hau ni hari tu we temaji mundu ucio urehoka niwe tiwe uria Ngai igite niwe ona mutiwaine baruthi mande tore mukuru wa Rubeni ndakuonire mukiheana mitu kuheana mitu na kuwe ko ndarigo tire ndeheana mukuru naki ndi mundu mukuru ndi mundu jo mukuru ndi mundu jo mukuru I tell you ru murata wakwa ri twi Zoom meeting ndaigu ai keheana mukuru tando ni kwahurirwo ni muyuroi ngiona mai mahiu ni gukitwo muno ngiona ekethie mukuru tando gutithitwo ndi mundu ndarigo ngwambiriria ha murathoketie andu kama kehe mujia njoi ndathia kwi muhunjite ndona tukuite ndo tuthite ginya rori turaki tuthite ginya na turaki tuthite kundu kou na hindi yo ndi muhunjia ndi ndamwona twamenyanagira hau andu mahunjia na keri ati maumite mahoya muga mwathani tumana no amenya ahunjia marigana rimwe ahunjia marigana rimwe hau ayage magana manana aya mare njari ni ta ngiri kwa hingirwo tukiuma mari ha bunjo tini tugucina kanitha tugucina ti tuhei mutu ruri
Barothi ndakirie kuruta irio ngiruta nginya mbeca ciakwa nigetha ngure mutu ngiona sa ngiura ngiona ndigwitirwo andu ciothe ngwitirwo cio ndahe ngukira nguga atiriri wihoka mwathani nduri hindi urinoga kuo kindu kingituma andu manoge ni kwihoka andu na kwa kwihoka Ngai so tathoma rĩngĩ hau barothi nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩire maũndũ maruga atĩa. No rĩrĩ andũ arĩa mehokaga Jehova nĩ makerũhĩrio hinya wao makombũkaga na mathagu ta nderi magateng'era na matinoge magathiaga na magũrũ. Koguo mũndũ wehokaga ndanogaga. Koguo andũ arĩa rĩ nĩ mangĩehokire mwathani mage kũnoga. Barothi kĩndũ kĩngĩtũma andũ manoge rĩ nĩ kwaga gĩkeno kĩa Ngai. Kwaga gĩkeno kĩa Ngai. Na no wega andĩko guo tondũ mathaa ma gũthoma thĩinĩ na Nehemia 8:10 maandĩko mugĩte nakĩo gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya wakwa. The joy of the Lord is my strength. So ũgĩkorwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai no mata ũrĩa ũragerera gĩkeno kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku. Gĩkeno kĩu kĩa Ngai rĩ nĩkĩo kĩrĩ kũheaga hinya. Ngũragia barari atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma we andũ marona in fact akanjĩra atĩ maramwĩra we ndũĩ ũrahitwo nĩ reality atĩ nĩ kũhitwo nĩ reality atĩ nĩkĩo ũreka atĩ gũkũ rĩu kwĩ andũ matara understand no niĩ nĩndĩramenya nĩkĩ nĩ gĩkeno kĩa Ngai. The joy of the Lord nĩkĩo hinya witũ. Hĩndĩ wamenya gĩkĩ gĩkeno kĩa Ngai rĩ gĩkeno ici joy nĩ tofauti na happiness tondũ happiness rĩ ĩndipendaga na happenings maũndũ marĩa ũragerera. So no joy rĩ nĩ itunda rĩa roho. Koguo joy yumanaga from within nĩ kumana na thĩinĩ. Happiness rĩ nĩ kũringana maũndũ mara happen. No joy is from within. Koguo gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya wakwa. Koguo niĩ ndirĩcũthagĩria maũndũ niĩ ndĩramenya gĩkeno kĩa Ngai from within ndĩ na gĩkeno kĩu kĩa Ngai rĩ kĩheaga hinya. Kĩo Nehemia augire thĩinĩ wa Nehemia ĩyo atĩ gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya wakwa. So mũndũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩna hinya. Barothi reke nguonie gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga andũ marore hinya nĩ kwaga kũhoya. Manoga nĩ kwaga kũhoya. Thomera tuyo nĩgetha ndĩkĩrĩrie haha. Luka 14 mũhari ũmwe maandĩko mugĩte atĩa? Luka 18 mũhari ũmwe verse 1. Yes. Nake Jesu akĩhe arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga hĩndĩ ciothe mategũkua ngoro. That's it. In fact nĩugĩte mategũkua ngoro. Ya gĩthũngũ ugĩte matekũnoga. Matekũnoga. Haya meaning atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrĩu hĩndĩ ũrĩu tokorwo nĩ hinya rĩ hĩndĩ ũrĩu tekũnoga rĩ hoya. Tandũ mahoya nĩ mekĩraga mũndũ hinya. Hĩndĩ ũrĩu ai no gũthiĩ na mbere ũkahoya. Tandũ wahoya rĩ nĩ wĩkĩragwo hinya nĩ mahoya. Ũrĩu ai no gũthiĩ na mbere ĩkũhana no gũthiĩ na mbere hoya. So ithara itarĩngĩ na nĩkĩrona na Daudi onako nĩ endaga kũhũrwo rĩ onako nĩ endaga gũkĩrĩrwo nĩ okagĩrĩrwo nĩkĩ kĩamũkĩrire hinya nĩ kũhoya. Ahoya rĩ Ngai akĩaria tandũ prayer is a communication. Na rĩu nĩkĩo tuga ndũgĩthiĩ kũhoya arabu ume oro ũguo tĩiguĩte Ngai. No ega ũthikĩrĩria Ngai arekĩra atĩ ũndũ tondũ no wekĩre rwĩmbo thĩinĩ waku no wekĩre maandĩko no wekĩre sermon wahunjĩrio last year thĩinĩ waku na Ngai arie na sermon ĩyo in you arie na sermon ĩyo wao Ngai nĩ anjĩkĩra hinya. Koguo mahoya nĩ mekĩraga andũ hinya. Andũ othe moragwo nĩ maigua ta mararwo nĩ hinya makahoya nĩ mekĩragwo hinya nĩ mahoya. Na nĩkĩo Jesũ marutaga ngerekano nĩgetha mũndũ wothe ũrĩigua tokorwo nĩ hinya akahoya. Andũ matikanorwo nĩ hinya kũhoya. Hĩndĩ ũrĩigua we mwenyewe ta ũrĩtwo nĩ hinya ndũhoe tondũ mahoya rĩ nĩ mekĩraga mũndũ hinya. Barothi ũndũ ũcio ũngĩ wa bata nĩ kũriganĩrwo nĩ tha cia Ngai. Kũriganĩrwo nĩ tha cia Ngai. Tha cia Ngai nĩ itũmaga tũtikanoge. Andĩka hau ũthiĩ ũthome uma haha Akorintho wa kerĩ 4 mũhari wa 1. 2 Corinthians chapter number 4 verse number 1. Tha cia Ngai waria raici tha cia Ngai ũndĩ nĩ tha cia Ngai. Wamenya tha cia Ngai rĩ tha cia Ngai nĩcio gwĩkĩraga hinya. Wamenya haha niĩ ũndĩ nĩ tha cia Ngai cinginyĩtie tha icio ikanjĩkĩra hinya na ngaga kũnoga ngathiĩ na mbere. Koguo we ũrathikĩrĩria ndwamũkĩre tha cia Ngai tha icio gũteithia gũthiĩ na mbere na one Ngai kũhotanĩra. Barothi reke ũthomera verse ĩmwe ũmwe tu nĩgetha ndĩkie andũ ana nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jona 2 mũhari wa 7 rĩ augire atĩrĩ ndaririkanire Ngai ngĩaga kũnoga. Jona 2 mũhari wa 7. Rĩrĩa muoyo wakwa wathiraga nĩndakũririkanire we Jehova namo mahoya makwa magĩkinya o harĩwe o thĩinĩ wa hekarũ yake theru. No wega Paul Bible ici nĩguo nĩ njega ici cia kĩrĩa kĩna thĩna no njega no thomera gĩthũngũ Barothi thomera gĩthũngũ nĩ njega gĩthũngũ nĩ njega mũno erauga atĩa Jona 2 Jona 2 mũhari wa 7. Yes.
Jona 2 aririkanire Ngai akiaga kunoga. 2 Verse number 7. verse 7. Yes. Rega atiriri. When my soul fainted within me, Yes. I remembered the Lord. That's the thing. And my prayer came in unto thee, Yeah. into thy holy temple. So hedia ngore akigwa atera noga ri Eh. thiini wake ri aririkanire Ngai. Eh. So hedia riguo tora faint tora noga ri Eh. ndurikane Ngai. In fact, inaitwa roho yangu ilipozimia ndani yangu, Yeah. na nilimkumbuka Bwana. That's the thing. So hedia riguo tora noga Eh. ririkana Ngai. Ate ndore wike wina Ngai. Hedia riguo tora kinya muthiri kana wao. Ngai we hamwe nani ndukunoga. Tando waririkana Ngai ndukunoga. Frozi turekerie neno ndikie. Aha ni hega. Akorintho wa 2:4. Korintho wa 2:4. 16. 16. Yes. Akorintho wa 2:4. Tondũ ũcio tũtiũragwo nĩ hinya, Niho hau tondu ucio riu ithuĩ tutiuragwo nĩ hinya ona gũtuĩka mwena wa nja ona gũtuĩka mwena wa nanja nĩtũrathirĩrĩkĩra nĩ hega nanja nĩ tũrathirĩrĩkĩrĩra ona tũgĩthirĩkagĩrĩra nanja rĩ tũtirorwo nĩ hinya koguo no ko ũgĩthirĩrĩkĩra no ndũrorwo nĩ hinya nĩkĩ no mũndũ wa thĩiniĩ rĩ erũhagio o mũthenya erũhagio o mũthenya koguo tũtiũragwo nĩ hinya ona okorwo nanja rĩ nĩ tũrathirĩrĩkĩra na thĩiniĩ rĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩrohagĩrio hinya ũũ nĩ Paũlũ arandĩka tũtiũragwo nĩ hinya ona okorwo nanja kuonania tofauti koguo nanja barũthi no kuonania tofauti no ndikũrwo nĩ hinya koguo no decide ũmũthĩ uge niĩ ndigwĩtĩkĩra kũrwo nĩ hinya he ũndũ ũmwe mwandĩki wa Hibrania mũhari wa 3 augire na agĩtarĩria atĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtikorwo nĩ hinya rĩ nĩ gũconsider kana gũcũthĩrĩria ũrĩa we mwenyewe ũtorirwo nĩ hinya tondũ Jesũ ndorirwo nĩ hinya ona ithuĩ tũtikorwo nĩ hinya ngũkũhoera ihoya rĩrĩ ndũgetĩkĩrie aya 200 makorwo nĩ ya mwena waku reke gũkorwo aya 400 rĩ nĩ ya mwena waku aya morirwo nĩ hinya rĩ ti ya mwena waku aya matorirwo nĩ hinya rĩ nĩ ya mwena waku no menya matorirwo nĩ hinya magĩthire no menya mathi mandĩko mũgĩte atĩa mathire na indo ciothe ũrĩa Ngai arĩtie kĩrĩa toys yao nginya ingĩ makĩgwatĩra na makĩnyitĩra na menyitĩra rĩ bas maũndũ makĩagĩrĩra nĩ andũ igana mũthenya ũmũthĩ manekora wĩ wa 200 wĩ wa 400 tiga gwĩtĩkĩra kũrwo nĩ hinya onire Ngai kũhotanĩra na wĩka maũndũ mega Ngai nĩ amwendete mũtikorwo nĩ hinya taigua Korintho 2:16 kĩrĩa kĩhaha akiuga atĩrĩrĩ hakĩrĩ ũguo rĩ tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro ona angĩkorwo mĩĩrĩ itũ nĩ thiaga ĩgĩbuthaga na igũrũ rĩ Frauthi agata saiti agena yaku tano mari ngi hanĩ hĩga mau atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ hakĩrĩ ũguo rĩ tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya kĩ ngoro nĩkĩ ona angĩkorwo mĩĩrĩ itũ nĩ thiaga ĩkĩbuthaga na igũrũ rĩ atĩ ũũ nĩ mũndũ nginya imagine auga atĩ nginya ona mwĩrĩ ũngĩbutha wenderwo nĩ hinya na thĩinĩ thiaga ĩkĩrũhagio o mũthenya nĩ igana thaa ici na nĩ kara tu na nĩ kara na nĩ ũrĩo nĩ hinya na nĩ kara tu no arauga ona mĩĩrĩ itũ ĩgĩbuthaga ithuĩ tũtirorwo nĩ hinya tamaka ithuĩ tũtirĩ akũrwo nĩ hinya no tũgũthiĩ na mbere gũtekũmakania ũrĩa kũhana mwarĩ wa ithe witũ ndũgetĩkĩre kũrwo nĩ hinya thiĩ na mbere tondũ ũrĩa Ngai augire na ũrĩa augire na ũrĩa arauga tamaka no kwĩgwatĩra ndahana mũndũ ndebundithia maũndũ maingĩ yes ndikana wandĩka point icio we ũkũrũmagĩrĩra kana producer akwandĩki producer no me akwe angĩ rĩu nĩ ndĩramenya nacio point icio nĩ cia bata yes in fact nĩ njũĩ nĩ ũkaririkana point ici hĩndĩ ĩyo twakĩte ground breaking gũkũ Maĩ Mahiũ hĩndĩ hingo ciothe waigua tũkũnoga rĩ cokagĩra kĩhunjio gĩkĩ ũgagĩcokera kuga niĩ ndikũnoga onoko nĩ kũiguĩte ũkũnoga actually ikĩria mũndũ ũrona tũkũnoga mũndũ aga mũndũ ũmwe aranoga by the way ona tiga ũguo ona ĩkoe mũtumia mũthirũku nĩ yakwĩrĩte hwaĩ ta aranoga ona hunjia matakĩaga andũ maranoga ona tiga ũguo mũcirika ũraiga nĩ aranoga ona tiga ũguo ona hunjia makĩigua ta mekũnoga of course yes ĩni ona rĩu mũhunjia nĩ njũĩ ndangĩaga andũ igana mamwĩte nĩ anogu ĩni tũkiuma na gũkũ rĩ he mũtumia ũmwe watwareria hau nĩ mwatũ ona ndekũmenya tũrĩa hunjia ma nĩ mwatũhoera mana nĩguo tũraigua tatũ ndamenya kĩrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia
ndamwira ni twahoya ngwenda kumwira atiriri twirorere ndukanoge no ndathikirie mwari wake gwatiriri ma no muratuhoera ma wari mundu uyu kuo ni mundu ya na kwe andu nginya thais baruthi mangihingũka ngoro ciao mane mekuigua ta mekunoga no Ngai ni amarĩria matikanoge. Wow, muthe tuhoire muno no hoyo ringi kamwe tuigite session iyo yake ke tuhoye twetikirie Ngai kuri igua takonoga Ngai wikire hinya mwathe ntwagutia ni tandu agutwarira na kio kiu na njira magegania aria muthamaki maratwerera marigwa ta mekuigua ta mekonoga mwathani wewe ruhagia hinya meruhirie hinya aria marigwa ta megutigana na mawira mao aria marigwa ta matekugeria ringi aria marigwa ta megutigana na kiria marekaga mwathani we uheanaga hinya mandiko makumugite we niwe hinya witu mwathani mekire hinya mahotanire thii na mbere muthamaki kumateithiriria ugite muthamaki andu aria makorwo Zayuni marithie na mbere makiogagirika hinya kuma hinya uyu nginya hinya uria ungi thii na mbere muthamaki kumahe hinya matikonoga ni meguthii na mbere na mawira ni meguthii na mbere na nyumba ciao ni meguthii na mbere na mathomo aria manonogitio nginya ni ciana ciao mwathani kuma umuthi ni meruhirio hinya Jehova ndandikrea wega waku no hoti waku aya no amahotanira mirimu yo ni yafuta kiundu kiu ni yafuta ruo ru ni rwefuta tado we mutugi na ni wikaga thiini watu wa Yesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Ndenda gukigeria ikereka ria kere producer Dika we tayari if you are ready katwirorere kaundu ke haha nginya tucoke haha. So murori wa Barothi wa Thayu TV twi Mai Mahiu kana itura-ini ria Mai Mahiu kuria gwagikekire kiundu kiria wiriga kuona TV-ini tukite tugakava story ya itha wa Gathoni niguo ndaigua retwo ndiramwe itha wa Gathoni ndiramwe Reverend Mwaura na riu guku ndaigua retwo itha wa Gathoni na nyina wa Gathoni kana Reverend Mwaura and Mrs na tukite nigetha kamubango karia twarikanire nawe ni tukumakira nituikite maundu mothe mugunda ukonekana and of course tugacoka tugetekeria andu maheane indo ciao na tondu tutiriambiriria gwaka tutekite kindu gitagwo ground breaking nikio tukirugamite handu haha na Reverend Kefas nigetha twike kaundu kau kana ihenya muno ka ground breaking na nigetha riu maundu mothe makorwo makiambiriria officially twambiririe wira uria utumite tukorwo twi Mai Mahiu wa kumwakira mucii tumathamie kuma haria mari ni moimire lodging kuria mari na maragithie handu hangi hena hau thiini riu niho tukumaruta thutha ihinda inini wana mucii warikirira na tondu ta mutugo witu no nginya twike ground breaking na ti ta mutugo witu uguo niguo kwagirira ni Reverend ni kuhutia handu hau andu ingi matiikaga maundu macio na ni makoragwo na impact in one way or the other wanakora nyumba ikwamite wanakora nyumba cia birio na andu marikia makaremwo ni gucikara gatagati ka maundu mangita macio no tondu yo ti area yakwa Reverend ni kugweta ndikire guku na Reverend Mwaura mutumia wake na twina Mr. Maina na ndimucokerie ngatho tondu niwe waruguririe maundu maya na kuheana thimiti 200 wow rori ngima wow koguo tumucokerie ngatho nyingi na ni ari tuhe thiri no me CEO ni tumwe na Grace yo Grace akorogwo na tandu we ni gubatara ambie kumigaithĩria ndui ate 200 ona no menya kanitha-ini heni riti 200 riu ndi ari gukari Grace ya 200 si no menya ni rori ngima wa bara riu koguo gwiciria ni ndaga riri ona matura ngama mwitikire riu no igwo gingirite itura riri na thimiti 200 itura riri tinge kurega ritinge kurega by the way tondu ni amenya muthi ni arahinguria maitho ni ndaiguite ngwetera Mai Mahiu ihinda rimwe gatene tutiahotire guka riu ni njoya kiuma guku akunjira ndeci tucoke Mai Mahiu ndinaga kindu ndona riu koguo ndikimwira karibu guku Mai Mahiu na gukaribisha na Reverend yatuke kaundu kau na ihenya muno makiria ni tondu ground breaking ni part and parcel ya maundu maria twaguo ni gwika tugiakira mundu mucii na of course wona twarikia gwaka no tugoka niga tuhingure mucii ucio ona Reverend ni tondu ucio niguo mutugo witu so karibu sana Reverend. Thank you. Mwathani rogocwo andu othe maraturora thiini wa Barothi wa Thayu TV ni turakena ni tandu wa Ngai muthenya muthi kuhariria
na Ngai witũ akorwo muhokeku na akorwo mwega tukorage na referee tuga maundu mothe mokaga nigetha Ngai egocithie na nigetha Ngai onekane na Ngai no one ndahunjĩtie ũrĩa ũbatiĩ kũhunjio etĩkĩrie kĩũndũ fulani gĩũke nigetha ahunjio na njĩra nene na njĩra maigania na koguo nĩngenete na ndenda tu tũgĩe na kahinda kega mũno nigetha tũgĩe na kahinda ga kũhoya nigetha mwaka wothe ũkwambĩrĩria kũndũ gũkũ nigetha Ngai onekane na Ngai eke maũndũ mega no tutanahoya he kĩndũ kĩmwe tũkwenda kũgweta thĩinĩ ibuku rĩa Zakaria chapter number 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 10 maandĩko matarĩirie hĩndĩ Zakaria onirio kĩoneki na onio kĩoneki maandĩko maugĩte mũraika wa Ngai akĩmũcerera rĩngĩ na amũcerera rĩngĩ akĩmwarahũra na amwarahũra akĩmũria nĩkĩ arona na kĩrĩa mũreheire mbere nĩ mũtĩ warĩ wa matawa na mũtĩ ũcio warĩ na matawa mũgwanja na o tawa warĩ na baibũ yayo koguo ciarĩ baibũ mũgwanja na hau he mbakũri yarĩ nene mũno harĩa mĩbaibũ ĩyo yarutaga maguta na maandĩko maugĩte agĩcoka akĩonio mĩtĩ ĩrĩ ya mĩtamaiyũ na mĩtĩ ĩyo ĩrĩ ya mĩtamaiyũ o mũtĩ warĩ na rũhonge na mũtĩ warĩ na rũhonge rũu na baibũ rũrĩa harĩa maguta moka baibũ yarehaga maguta macio thĩinĩ wa mbakũri-inĩ ĩyo na after kuonio kĩoneki kuga kĩũrĩtĩrĩ nĩkĩ kĩu ũrona na agĩkiuga we ndaramenya meaning yake na agĩtarĩria nĩkĩ no mũraika agĩcoka akĩmũtarĩria na akĩmwĩra ũtaũku wa kĩuonaga na akĩrwo ũndũ wa bata mũno akĩrwo ti ũndũ wa hinya waku ona ti ũndũ wa kũng'ang'ana gwaku no nĩ ta ũndũ wa roho mũtheru wa Ngai noguo nĩguo tũroka haha kwaria atĩ ũrĩa tũreka haha ti ũndũ wa hinya witũ ti ũndũ wa kũng'ang'ana gwitũ no nĩ ta ũndũ wa roho mũtheru wa Ngai no ũndũ ũrĩa wothe ũkũhanĩka kwambĩrĩria handũ haha ona igongona rĩothe tũkũruta haha ona mwaka ũrĩa ũkwambĩrĩrio handũ haha nĩ roho wa Ngai tũkwambĩrĩria nake na roho wa Ngai ambĩrĩrie no nginya ũndũ ũcio rĩrĩka so he maũndũ merĩ ndĩrenda kũgwetaga na matatũ igũrũ rĩa kĩoneki kĩu onirio erirwo atĩrĩrĩ in fact akĩarĩrio magũtuĩka ũũ nĩguo Zerubaberu egwĩka atĩ ũrĩa waigĩrĩire ihiga rĩa mbere rĩ no nginya rĩigĩrĩre rĩa kũrĩkia noguo nĩguo ndĩrenda twĩtĩkanĩrie nginya tũkĩhoya atĩ ihiga rĩa mbere rĩigĩrĩrwo haha rĩ ona rĩa kũrĩkio no rĩkarĩkio ona mwaka wambĩrĩria haha rĩ no ũkarĩka ũrĩa Ngai endete so kwambĩrĩrio ndũgũkwama koguo mũraika augire atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkwambĩrĩrio haha gĩtigũkwama kana ũguo mbĩrĩirie gũtigũkwama ririkana angĩkorwo nĩũthomete history ya Bible rĩ hĩndĩ ĩyo Zerubaberu na Joshua makaga hekarũ rĩ nĩ yakwamĩte kahinda kau yakwamĩte makĩria mĩaka 14 nĩgetha Zakaria oke mũnabii kwaria andũ maragia mwako wakwamĩte na ndĩmenya kwa andũ nginya maratũrorera haha manaka mĩako ona nĩnjũĩ kwĩna andũ aingĩ magũrĩte nginya mĩgũnda ta ndanakĩona makĩgũra twanakũrwo ho tũgathiĩ kũrathima nginya mĩgũnda ĩyo yao no nginya mĩako ĩyo ĩgakwama kwĩ hĩndĩ mĩako ĩkwamaga kwĩ hĩndĩ ona wambagĩrĩria mũthingi ũkona mũthingi nĩ wakwama ona kwĩ hĩndĩ ũkinyaga rinto ũkona nginya mwako ũcio nĩ waga nginya mabati no ndĩrenda twĩtĩkĩrie mwaka ũrĩa ũkwambĩrĩrio haha wa mũtungatĩri mwaka ũcio ndũgũkwama nĩ tondũ tũrambĩrĩrie na ũndũ wa roho wa Ngai tũrambĩrĩrie tũteithĩtio nĩ Ngai so kĩrĩa onirio rĩ akĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na mwaka ũrĩ onirio tawa ririkana tawa ũyũ warĩ special ndwarĩ ta tawa ũrĩa warĩ kũrĩ thĩinĩ wa tabanako tondũ tawa ya tabanako rĩ athĩnjĩri Ngai o rũcinĩ mathiaga magekĩra maguta nĩgetha ndũkahore koguo warĩ wĩra wa athĩnjĩri Ngai kũhakikisha atĩ nĩ matinia rũtambe wega ona nĩ mekĩra maguta no rĩu tawa ũyũ monirio rĩ ũyũ ndũbatara gwĩkĩrwo maguta aca mawerutagĩra maguta mũtĩ-inĩ koguo meragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tawa ũyũ ũkahora gũtirĩ kũhorerekera noguo nĩguo ndĩrenda gũtangatha gũtirĩ hĩndĩ ona ndungata ya Ngai ũguo ĩtahorerekeire gũtirĩ hĩndĩ mwaka ũkwambĩrĩria haha ũkũhorerekera ũtheru wa Ngai ũgũthiĩ na mbere kuonekana ũhotani wa Ngai ũgũthiĩ na mbere kuonekana koguo gĩtũmi kĩa mbere kĩa matawa mũtĩ ũyũ wa matawa onanagia atĩrĩrĩ hena continuous supply of the oil na ũgũtũra wakanĩte koguo tũrenda twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe gũtirĩ ũhoro wa nduma rĩngĩ nĩ ũhoro wa gwakana nĩ ũhoro wa gũcangarara na twarĩ na mũtungatĩri ndamwĩra nĩ kahinda kwanja arahunjia mũno in fact niĩ ndĩmũmenyete thutha wa kĩũndũ gĩkĩ tiga nĩ kĩũndũ gĩkĩ na ndingĩmũhoi by the way ndĩmũmenyete thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ so nĩ kĩratũma ahunjie mũno na athiĩ na mbere na njĩra nene mũno ũndũ wa kerĩ maguta maya rĩ matiahũaga maumaga mũtĩ-inĩ mathiĩte matawa-inĩ koguo maguta matiahũaga koguo matiabataraga kuongongererwo tondũ matiraho nenda twĩtĩkĩrie Ngai atĩ maguta ma Ngai marĩa mekwambĩrĩria mwaka ũyũ matikũhũahũa kwambĩrĩrio no kũrĩkio gũkũrĩkio agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ we kĩrĩma gĩkĩ wĩ mbere ya Zerubaberu no nginya ũrĩa araganio koguo akĩrwo ambustock ciothe ingĩũka thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ ũrathiĩ na mbere rĩ no nginya cingĩbutio noguo nĩguo tũretĩkĩrĩria atĩ moritũ mothe ngoma ngenda kũrehe moritũ mothe mũcukani ngenda kũrehe
gĩake gũgĩakwo gũtirĩ kĩrĩma gĩtarĩ araganio na toguo tũreka haha ona ũratũrorera toko wĩna mwako toko nenda kwambĩrĩria mwako ona toko ũrutĩte mbeca ciaku na wĩtĩkio nĩ ũgwaka toko ndũrutĩte kĩrĩa gĩaku ũguo karĩ haka ũkauga nĩwanena nginya thimiti kana kĩndũ fulani ũgĩtĩkia ona nĩ ũgwaka reke ngwĩre kĩrĩma kĩrĩa kĩroka mbere yaku nĩgetha ndũgake tũkĩhoera handũ haha etĩkio na kĩrĩma kĩu nĩgĩkwaraganio rĩngĩ nĩ mbeca ũrabatarania rĩngĩ ndũrutĩte tondũ wana mbeca no nĩ ũretĩkia Ngai Mwathani kĩrĩma gĩkĩ gĩa kwaga mbeca nĩgĩkwaraganio Zerubabeli rũa atĩrĩrĩ kĩrĩma kĩu gũtirĩ hĩndĩ gĩtarĩ thira biũ agĩcoka akĩrwo ũndũ ũyũ ũmwe atĩ o hĩndĩ arakarĩ makĩigĩrĩra ihiga rĩa kũrĩkia kĩigĩrĩra rĩ wakorwo makiuga kũrathimwo noguo nĩguo toka kuga gũkũ nĩ kũrathime oguo kwerirwo atĩ magĩaka matangathage kana maugagĩrĩrie kũrathimwo toka gũtangatha haha nĩ harathime na handũ harathime nĩ harathime na hatingĩrumĩka tondũ nĩguo merirwo magĩthiĩ na mbere na gwaka maugage nĩ kũrathime noguo nĩguo tokuga arabu ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩ tũkĩhoya makĩrwo matikanahũthie mũthenya wa tũndũ tũnini. Don't despise the day of small things. Ona ũratũrora ndũkanahũthie hĩndĩ ya tũndũ tũnini ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩnini ndũkanahũthie ũrĩa ũreka tondũ Ngai nĩingagĩra gatagatĩ andũ manatharau harĩa ũrambĩrĩria ona biacara andũ manatharau ona harambĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ macio no tũkĩhoya haha mwaka ũyũ ũrĩa ũkwambĩrĩria na ũrĩa ũgũgũthiĩ na mbere Ngai nĩ ekuonekana na nĩ ũrĩka maũndũ mega na twĩtĩkĩrio tũkĩhoya atĩ ũguo ũkwambĩrĩria ihiga rĩa mbere noguo nginya rĩa mũico rĩkũrĩka nĩgetha Ngai agocwo na mbarare na atĩo tondũ nĩeka maũndũ manene na maũndũ mamegania rekei tũhoye. Mwathani twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku nĩ watũkuĩrĩire mũtharabai-inĩ nĩgetha mũthamaki tũtuĩke athingu tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ athingu nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ no tũrehete haha maĩ mahiũ no ũraheanire mũthamaki mũgũnda ũyũ na kwĩna mwaka mũthamaki ũrambĩrĩrio tondũ mũthamaki gũtangatha atĩ mwaka ũyũ nĩ mũrathime o toguo mũthamaki Zakaria arĩirie Zerubabeli na akiuga atĩ no nginya rĩrĩkia no nginya rĩigĩrĩre ihiga rĩa kũrĩkia Mwathani twandĩkĩre mwaka ũyũ no nginya ũrĩrĩka twatangatha ndũkwambĩrĩrio kwame gatagatĩ no nginya ũrĩrĩka nĩ twandĩkĩre Mwathani baria ciothe nĩ twaciefutia twahingũthie mbeca ciothe irabatara twahingũthie connection ciothe irabatarania kĩndũ gĩothe kĩrabatarania Mwathani we nĩ ũgũkĩneana awa gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkaga hatarĩ na gĩtũmi na twandĩkĩre na mwaka ũyũ wĩna gĩtũmi Saitani nĩ tũgũkirĩtie twenda gũtangatha igongona rĩa mũtharaba nĩ rĩa kũhotire we rungu rwa magũrũ maitũ Mwathani twenda kũndĩkĩrĩa tũkĩamũra handũ haha nĩ handũ hamũrĩtwo Mwathani ugĩte ũndũ ũrĩa ndũrĩkana atatũ magetĩkanĩria Mwathani na mahoya nĩ ũkahingia awa nĩ twetĩkanĩria na ndungata ciaku ona mũthamaki timu ĩno twĩnayo haha atĩ mũthamaki gũkũ nĩ kũrathime kwĩna magongona manarutwo tĩri-inĩ ũyũ matingĩ-affect mwaka ũyũ kwĩna mĩeri ya nario Mwathani ndĩgĩkinyĩra ndungata ciaku tondũ nĩ ndathime nĩ twandĩkĩra ũhotani waku twatangatha mũthamaki magegania maku twandĩkĩre mũthamaki gũtherema atĩ nĩ kũndũ marĩikaraga Mwathani gwakwo magagũtĩĩa makahunjĩria andũ aingĩ makahonoka nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ twĩkũnenehia baba twagũtĩĩa tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ wĩkĩte na nĩ ũreka thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen rekei twĩtĩkanĩrie tũrathime handũ haha tũhaite maguta tũgethe kuma ndagĩka-inĩ ĩno Ngai onekane neke maũndũ mega na maũndũ meganie mũno amen na ngwĩciria ona tondũ no atungatĩrio Ngai mwana ũyũ by the way twĩtĩkanĩrie ithuĩ othe yes kĩmoke othe mwana ũyũ nĩgetha twĩtĩkanĩrie ithuĩ othe Mwathani maya nĩ maguta magũrĩtwo nduka-inĩ twenda kũmahũthĩra baba kwamũra kũndũ gũkũ Jacob oire maguta harĩa atonganire nawe akĩoya higa akĩritĩria maguta akiuga nĩ amũra handũ hau Mwathani twenda gũtangatha o tũrĩ nginya kĩgongona kĩamũragwo kũhĩtũkĩra maguta o tũrĩ ndungata ciamũragwo kũhĩtũkĩra maguta Mwathani twenda kwamũra handũ haha nĩ tondũ wa mwaka ũyũ na Mwathani maguta maya nĩ twamwamũra twandĩkĩrĩa tũkĩrathima kĩwanja gĩkĩ tũkĩrathima mwaka ũyũ Mwathani mwaka ũyũ nĩ mũrathime nĩ tondũ we nĩ twagũtĩĩa nĩ wĩiguĩte na nĩ wĩkĩte na nĩ ũrĩka maũndũ mega amũkĩra ngumo ũcio igũrũ maũndũ mothe na rĩu Mwathani na ũndũ ũhoti ũrĩa mũthamaki ũtũhete na ũndũ wa gwĩtĩkanĩria haha twamũra handũ haha nĩ tondũ wa moko thĩinĩ wa rĩtwa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen amen Mwathani twagũtĩĩa tondũ ũguo weka no wakinyanĩria na haha nĩ hamũre ona hagĩakwo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen Ngai amũrathime mũno. Wow, so thank you so much Mr. Mainaga no ngũharũkia
kũbia ke hau na ithuĩ tũharũkie reflectors nĩgetha njĩra ĩmwe ya kuga nĩ twambĩrĩria ũhoro ũyũ. Yes. Haya. Ini tuharukie. Nini. Harukia kamwe hau. Harukia. Ke. Korana niĩ nĩ gwĩka atĩ rĩu. Ni rĩu mũgũnda ũyũ nĩ mwega rĩu. Rĩu twĩcaitire. Ni rĩu. Ni tu. Wĩra nĩ mwambĩrĩrie rĩu. Tũngĩaria twĩkĩrĩte ũguo rĩ. Rĩu nĩ kuga site nĩ ya hingũrwo. Official. Yes. Ni. Rĩu so karibuni sana na gwĩtĩkĩria mũtungatĩri ũke haha nĩgetha mwena mũtumia waku nĩgetha onokorwo nĩ twano intu gũkũ ngwĩciria harĩ ihoya rĩa declaration ihoya mũhunjia angĩhoya nĩgetha kwĩ mathĩna marĩa makoraga andũ mambĩrĩria gwaka mũtikone gwakĩrwo muone kwambĩrĩria gwaka tondũ kũrĩa nĩ mũragĩakĩte na mũtiaciragia nĩ mũgacoka gwaka rĩngĩ na tondũ nĩ Ngai ũretĩkĩririe rĩ na nĩkĩo ndorie Reverend kũrĩa ambĩone rĩu nĩgetha akĩmũhoera nĩ arona kũrĩa mũroimĩte na ndika nĩ mũtungatĩri nĩ oĩ atĩ ũraĩ na ĩka ng'ima harĩa koguo kũigua mababaĩ marahandĩtwo rĩ area yothe koguo nĩ area rarĩ nene ĩka kĩndũ kĩnini harĩ na mũciĩ handũ haka dormitory ha mami wao ha imwana harĩa ng'ombe irarĩ koguo thoko harĩ na biogas na kĩ rĩu nĩgetha ona ngari nĩ arariona. Ona ngari nĩ arariona no wega ũkiuga ũguo. Nĩ mũciĩ we ongera wĩ haraya rĩ urona nĩ mũciĩ we mũnene nĩ koguo nĩ gwĩciria nĩ gũbatarania ihoya nĩgetha tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ. Yes. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ twetĩkanĩria ũguo twamũra handũ ha baba twandiclare atĩ ndungata ciaku Mwathani citikong'ang'ana igĩaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We ũheanaga mbeca nĩ ũkũheana mbeca, we ũtũmanaga Mwathani nĩ ũgũtũmana Mwathani. Nĩ twakiria mĩri ĩrĩa yũkaga hĩndĩ ya kũrakwo, nĩ twakiria magongona marĩa mambararagio hĩndĩ ya kũrakwo, twatangatha aya nĩ agũtũrĩkania, aya ti agũtorio Mwathani. Ũguo ũramatoranĩirie kĩũritũ gĩkĩ maragereire noguo kũmatoranĩirie nginya mwako-inĩ Mwathani. No ũratũmĩte make nyũmba ĩrĩa mararĩ nayo, no ũratũmĩte makona ng'ombe iria mararĩ nacio Mwathani, no ũratũmĩte makona mbeca iria mararĩ nacio Mwathani. Wĩ Ngai wa kahinda kangĩ, wĩ Ngai ũcokagia indo Mwathani. Twandiclare Mwathani atĩ haha nĩ ũracokia na njĩra nene, nĩ ũramahotanĩra na njĩra magegania. Twandiclare nĩ makĩria hotani, tũrie hinya wa mũtharaba, tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo. Na twandiclare kuma ndagĩka ĩno Mwathani gũthiĩ na mbere, gũtirĩ mbari ingĩũka kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere, gũtirĩ kũhinyĩrĩka kũngĩũka. Mwathani tũrohete ndungata ciaku hinya Mwathani, reke makĩhunjĩria andũ hawa mahunjagie mena hinya mwerũ, reke makĩhunjĩria andũ aingĩ Mwathani, ona mahonie ngoro cia andũ, mahonie meciria ma andũ, mahonie nginya mũthamaki bamĩrĩ nyingĩ kũhĩtũkĩra wega waku. Awa twandiclare gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa mũthamaki ũgwĩka, nĩ ũrĩa kũmahotanĩra na ũrĩa gwĩka maũndũ mega. Twagũtĩa tondũ nĩ waigua na nĩ wahingia na nĩ wakinyanĩria thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 So thank you so much. Ukuhe kama ikikau nĩgetha nengere ndungata ĩno akorwo hihi nĩ kiuma na igongona gake kũmĩhingĩrĩria. Niĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ ũguo mũkĩte. For sure nĩ mũtũhete kĩande gĩa kũrĩrĩra kuma hĩndĩ ya mathĩna maya matũkorire. Nĩ tondũ nĩ tũronete nĩ twakinya mũthia no nĩ mũtũmĩte tũgĩe na kĩrĩgĩro kĩngĩ, tuge Ngai amũrathime. Na tondũ ndĩ ndungata nĩ njũĩ ũndũ wekwo nĩ kũrĩ igongona rĩrĩa rĩambararagio, koguo no nyende kũrĩnengera ndungata ya Ngai nĩgetha atuĩke wa kũrĩambararia na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima. Amen. Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wega waku, nĩ tondũ hinya waku baba. Ĩno nĩ ndungata yaku ĩkũĩ ĩũmĩrĩirie andũ aingĩ Mwathani. Cũthĩria Jehova kahinda kanene ĩrabatara mbeca, ndandiclare in the name of Jesus Christ mũhotanĩre ũmwĩke maũndũ mega, ndahingũrĩria mbeca ciothe ĩrabatara ũmũhe makĩria na ndakanage thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, so thank you so much. Ndiyo kana hena ũndũ ũngĩ ingĩongerera no nĩ ngwenda maybe mam he kaũndũ angĩongerera. Nĩ njũĩ
thabari ino nowe urakuirwo gatagate ka ithuothe twi haha ona mutungata-ini kuona onire nowe niwe wakuirwo na ngehika undu angiuga Nindakugeithia muthikiriria wakwa geithika wi haria uri na baruthi ndirenda kuga nitukenete na atongoria yothe mukire nao na mutungatiri ndirenda kuga tungaia murathime na mwike maundu mega gutuhe kiande gia kuririra ti kawaida Ngai amurathime na mwike wega turakoma tukarikia toro to twina andu behind us matunyitiriire na backup yanyu ni njega Ngai aromutwara kuraihu na turia muonekanire maundu-ini manyu na gutikage handu he gukwama thiini wa ritwa ria Jesu amen rathimo mwene no uroka wega na no ndiraigua wega mwathani ni andungatire ndio no ria ndathie nikarathie wega thank you ona no nyende gucokia ngatho kuri we mwiroreri ni tondu ni mukoretwo mugitu support ni tondu na kuona mugunda uyu hatire mbeca turaigite handu toria uyu ati mundu agithomithira kamuthithu akorwo igite handu koguo ni kiu mutu muratutumira mukona ni kinyi tondu ingi maratuma makaiga ni kinini no giacokanirika tugakiga bengi giatuika kindu kingika undu tuge Ngai amurathime njire ndungata ino ya Ngai akurathime thimiti 200 matuheire hoti nderire mawe nyumbani yaku ni tondu ni njui thogora thimiti umwe ni mbia cigana ni 800 ma 30 koguo thimiti 200 ti undu munini ona inyuothe Ngai amurathime ona kuhinga mihango yanyu muke twike utweka ate tuke twathe iguru kana tuthaithe iguru riki maundu mahoteke Ngai angiro murathima na ndakanareke mugerere maundu ta mau turagerera nginya ciarwa cianyu thogora ucio turarihire utwike turarihire nginya wa ciarwa cianyu na Ngai amurathime na we mwiroreri ukiruta we urutite indo ciaku witikie ni kuhingurithia indo ciaku nyingi we hi mwako waku kwamite na ni raiguire ni ugututeithiriria igongona uria ku Ngai angiro rihuthira nitume urikie ni tondu ni ndungata cia Ngai uranyitirira nake Ngai witu angiro gwika wega Ngai wa mwamurathime amen so thank you so much Mr. Maina ndagikoro igire augio kaundu karibu sana thank you baruthi na tungatiri na ni njuge ngoro yakwa ni ngenu ni tondu Reverend Udoni rugano rwake mutandao-ini o ta iria ingi tuonaga na ni rira ndaronire ndaigua ndahutio ona woka na hiyo ndakwirire ugicoka hindi ngi ndukanandige na rira mwirigite thutha wa kwaria maundu maria mwaririe ndonire ni wega tunyitane na ndungata ya Ngai tumunyitirire na toguo auga ati thogora uria marihire na wanjero na njiarwa ngira Ngai kaundu ati gathabari kau muthuri ucio na family yake maragereire mwathani ndakanareke mundu witanitio na ni thiini wa njaro ciakwa ciothe akagerera hau rwa rugano rwa ina kiha muno twaruthikagiriria rimwe mundu akaigua kurira ugathikiriria ringi ukarigwo ungimateithia na ki rimwe tugeciria tumete Nairobi tumahe nyumba na maikarage Nairobi ningi thamiri gigakwira ni amae mahiu reke tumateithirie amae mahiu no Ngai ni mwega tondu hau makinyite ri no tugire ni Ebeneza wendo wa andu othe marutite indo ciao makanyitirira family iyo Ngai wa mwamurathime na nikio ndonio ni hindi gwakinya ni maundu macio magathii na mbere na ni ngirutira ngiwa ni nguruta thimiti 200 ndarutire igongona tondu igongona ni renda rikona ngarama ni uko 200 ti mbeca nini no hindi uraruta ciragutura uguo ri ni iguru riaragia koguo nikio ndarutire thimiti 200 ona kimenya thimiti wina goro na ngira Ngai iyo nyumba ni kurika na riu ore ndona to ground breaking ni ati nyumba iyo hati no kigiria nyumba iyo rike thank you so much thank you ne ngohoya Ngai andeithie hana muthuri uyu ndutage indo iria ciina goro so jokie ngatho kuri andu aria matumire nyoneka video karia gacakiritaga online by the way tiga ni inyue no korwo ndingioire undu uyu no ritu oguo mwahota kuriganira na kuri andu manyitaga video wira ona wa gutirendithia no ni murutaga wira mwega tondu out of gutirendithia ku kuri andu megukona na ngima act koguo Ngai witu murathime muno makiria thank you ni undu wa unyitaniri wanyu na muno makiria indo iria muheanite tondu he mundu igire kurugamira kati-ini ciothe wike ungiaro iga ciumere yothe kuhuthike ni kuruta na aria maheanite mahiga na thimiti na indo iria ciothe kiria giothe uheanite Ngai witu akurathime muno makiria nie ni njui ati
undu uyu wa gutuika atuyo ni marahonokirio kuma muthiro-ini onawe ora participate thiini wa mwaka uyu Ngai ni ari kuhonokagia kuma mauru maria mari gukoraga tutikuga matiriukaga ugoka no mariukaga no Ngai ni ari kuhonokagia. So thank you so much, God bless you so much. Wow, ni twacokereria tuma mwena uria ungi wa studio B na wakiona maundu uria megukihanaga muthenya wa umuthi na twihari gukirikiriria na toko toigwa kiugo na maundu macio mangi mothe tweka tugukite umuthi ni undu wa undu ucio uretwo ground breaking, and I thank God that undu ucio no atuika wa gukinyanira na undu ucio wakorwo uri mwega muno. Joe kamweke gaka kamwiria gukaribisheire ndungata ici gucokeria ngatho ni undu wa wirutiri waku. Producer uria undumagira list ngociria ndari anani ndumira ni thomire ni menyerete wika maundu acanuka ni kumirorete tukingira ndame ti joku ona ti ukire tene ukathira cia 36 ni kumenyaga anyway so jokeria ngatho ndu aya wothe maheanite indo. The list is endless. Ngiro list ino ri ni gukwira we have very nice progress. Maginya ritora kuritire hau. Imagine by the way ni uru muno by the way no nginya ringire hau nduri itherũ the timu ndona na itari itherũ riu koguo thengi muno makiria kina Phyllis kina Frecia kina Ann Josephine angimeranire nginya rori cia kiria tau hamu rahiani rori ya mahiga ma Ndarugu turaigire tuigwa kana mahiga ma maguku tondu mahiga ma maguku mahana yeru no nginya mahurwo plaster mahiga ma Nairobi ni mathaka muno makiremetagwo Ndarugu utaireta hadi hapa kanyumba kuga koge gathaka we ngienda gwaka mwaka oro koguo ni ndiamenya gucokeria ungatho ndigete riu he mundu iranire 10 bags of cement ogeroria muthanga oge arihe mafundi thiko igire ona ogerori igire cia muthanga oge 10 bags of cement 5 bags of cement 5 bags of cement oge 5 bags of cement 1 bag of cement oge 2 bags of cement oge 1 bag of cement oge 2 bags oge 1 lorry of stones uri oge 10 bags of cement na rori ya mahigo cio ni mundu umwe oge 5 bags of cement oge rori ya muthanga 10 bags of cement oge 5 bags of cement oge shuma cio thero igire shuma yothe kuguthika no kugura family ingira yaiga ni ithuĩ nĩo mekura katini cia dirisha so we thank God because of you na ni ndukiongerera rori ya mahiga aish rori ya mahiga kuma kuri Reverend Kevas koguo thank you so much na ni joni tutigetie indo ta dirisha na mirango na hewa heanira gate wa guku mai mahiu kwa mai mahiu andu mai mahiu mutikae kureka andu ananja moke matapu grace na anointing inyuĩ mutigwo na thutha kwa ta grace ĩyo nĩ ya bata mũno kuhonokio kuma hauri grace ĩyo nĩ mundu tharitwo you are supposed to stop that grace mundu tharitwo maini aroka kumuhe uira koguo mutikae kurekereria ati andu othe na guku nja moke maheane indo ona inyuĩ mũgũkũ mwĩtĩkĩra ikwĩrutĩra tondũ inyuĩ mwĩna mahardware mwĩna indo iria ingĩ ciothe irabatarania andũ a welding me gũkũ koguo no mũtũthondekere mĩrango kana ndirisha nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka ũguo kwa hinya Ngai gũtirĩ tũretirwo itangi no hau no uge nĩ tũkũheana itangi rĩa lita 5,000 kana lita 10,000 you can pledge ati nina arori ati mahiga ni mbeca cigana mahiga marokire ngiri between 30 to 35,000 30 to 35 yeah 30 to 35,000 rori ya fiti magana matandatu Lisa ati aroria niki gitigarite Lisa aroria atiri what is left to contribute turabatara itangi rĩa lita 5,000 na lita 10,000 turabatara dirisha turabatara mirango we urabatara kuga woigo goka inbox ya namba ĩno tũgwĩkĩrĩra haha nona namba ĩyo yekĩrĩrwo hau okay inbox kirio gupredge uga hau nigetha tukamenya thogora ni ĩrĩkũ tugakwĩra hena andũ morithio ũhoro wa rori ya cement na rori ya mahiga na nĩ njũĩ ndimũkĩte inbox na nĩ njũĩ ndĩmahana ngũmwarĩria inbox nigetha ndĩmwĩre kũrĩ njĩrĩte no ti inyuothe njĩrĩte no wongerere rori ya mũthanga no wongerere rori ya mahiga no wongerere mabati ũtiĩ tũraheo mabati tũtiĩ tũraheo mbaũ irio icio ciothe nĩ tũgũbatara rĩu ngĩmona nĩkĩingĩra hana mũthikiri ũragũrirwo no mũrata witũ haha wĩtagwo Gladys
Gladys McCormick agoria muthikiri uyu Glory to God. Ruke mwana kiuma mihango na Gukena. Ifati mwe yako hona tuhone. By the imagine. Ile kila ndro hivi. Riu iria ni golf yake. By the way. Riu ekunda ngeririkana maundu maria arangeragira. Riu so karibu sana Reverend. Nitugutwarire site. Na kuria tigaru kuria twano intire. Ni uma shamba la mawe. Ndika no uhote guthathaurira andu akiria wonire. Akio ni kindu ganjiranire mahiga. Tondũ ndathi kuria nyonire mahiga. na referendum ya nitekire through na nitoranirie ciuria hau ta ndongirwa maundu macio mothe actually aria muga gutiri ngai ni kuri ngai aria muga gutiri ni mamenye kwi ngai mahiga macio no urehete hau mahiga macio manene no ungikua na ukone hariri ndathie ku na tiria githiururi yes ona aria muga gutiri ngai ni kuri ngai aiko mahiga macio me hau aiko ni handu mugondo to ucio wari mwega uguo uhana mahiga uguo ni kuri ngai ni bro thini wa karuganda kau gothe thiro kiri kau gothe conclusion yakwa ni kuri ngai. Wow, does it. Haya, karibu sana Reverend Mwaura. Wewe ndiwe host witu na mutumia wako, karibuni sana. Tugeithie once again. Nitukwenda kuoya mweke uyu erori ya Faruthi TV tumugeithie hwaini wa muthenya umuthi. Mbere tuge ni ngatho muno makiria ntondu wa muthenya umuthi, muthenya wa magegania. Ni tondu tani ndi muthuri kana the head of the family. Hĩndĩ yakwa hanikire uguo ni kuri na ciuria nyingi muno ndeyuririe. No riu ni muthike hatuikite agutuma kugie na anja. Ni tondu ndarigirwo ndire ndakorwo ngikombora na ngiona kuria ndirakite ni gwathira. Ngiona nyumba irari yakwa ni yathira. Ni kuri na mathabu ndirambitie gwika maritu muno makiria ria mundu agiciragia riu gwikane nako. No ni mutuhete kirigiriro ni tondu ni mwirutire na njira nene ya magegania. Ni tondu riu nitugite na handu haria tungiaka. Ni turonera mwirutire na material iria mungituteithiriria nacio mututeithiririe nacio cia gwaka. Tukaigua tukuga Ngai wamwe atuike wa kumurathima ni tondu wa wirutiri ucio. Ria turaigua mahiga tukaigua ciuma tukaigua muthanga ni turamenya ni wendo muingi na Ngai wamwe atuike wa kumurathima na mwi karibu muno tugithi na mbere waini wa muthenya wa muthi. All right, thank you Mama Gathoni. Nigoreta riu kwagirire muno muno ni ngwenda kuoya mweke uyu ngugeithia mwiroreri wa Faruthi TV wire ni tukenete muno ni tondu waku gukorwo wi hamwe na ithui na gukorwo twikite murata witu wa hakuhi ugatuhe kiende giaku tukahota kurugama uguo turugamite. Tukenda gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu Ngai tigakoretwe mwihokeku akaingira thiini wanyu mugatuika kurugama na ithui na timu ino iguku murona kienda kuga Ngai amurathime na mwike maundu mega tondu kuigua ni tugucoka uria turatarie no ngaigua ngoro yakwa igeni ona muthuri wakwa kigie na thayu na hote gutungata Ngai amurathime na mwike wega hari indo cio ciothe ciumite Ngai arihe kindu na kingi murathimwo muno tugithi na mbere. Wow, thank you so much. Riu tukiri haha na niturikirie gwika kindu gitagwo ground breaking na hatiri ndukanganja riu ni kuingira mugunda na kwambiriria gwaka. Na beno ndekire haha ya 0798008008 ni ya gugwitikiria uke inbox uge kirio ra pledge kana kirio kuheana kana urie kiria gitigarite. Na nikwenda secretary wakwa eciria nä kä gä koragwo thä inä wa nyå mba tutiraka nyå mba ä no atä o na nja nä nginyagia thä inä nä tå gabatara gypsum nä tå gabatara thitima tå gabatara maä tå gabatara gwä ka wiring ya indo icio ciothe ya thitima na maä nä tå gå batara mä rango ya thä inä na nja nä tå gå batara kä ndå gä tagwo indo cia nyå mba ta furniture gitanda kindu gigwitwo fridge ka microwave kindu gigwitwo riko gatagate ka indo iria ingi ciothe atumia ni mo indo iria ibataranagia muci riu kuguo turio makinya maiganona tuthiangite na ni njui mwaka uyu ni ukwambiriria possibly by
by Monday twaguo no ko tukiingira thiini wa mwako to ne tole kiweka ground breaking riu hatiro rutangaje une kuingira mwako-ini na nigetha Ngai witũ tuhotithie tuhote gwaka tuike tuhote gwaka mwako ucio na ihenya ni tondu ni tuonete wendo wa andu ingi muno tondu ndona mundu anite exage Barothi just listen to Reverend Mwaura. He speaks so well and just speaks life even with his loss. Just asked what's left to contribute. Would like to contribute in household items. Wow. Very good. Gwiciria secretary wako ne kujikira indo icio ciothe irabatarania na nigetha thank you kuri andu arĩa maroka inbox muri andu atheki muno makiria ni mwendete kuheana Ngai witũ mũrathime muno ndona mundu ajue how much windows I pledge one window. Oh, thank you so much. Ucio ni pledge dirisha ngima. Thank you muno makiria mwari wa ithe witũ ni ku pledge dirisha ngima Ngai witũ akũrathime. We how no pledge murango no pledge dirisha nawe no pledge ngiruge gwito itambi no pledge mabati no pledge uge Barothi gypsum gwikirwo njariria ina ningekira yo tocio rerutire ta imagine mundu mwe nerutire gwikira shume wike shume ria kuhuthika ikire wike ucio acio ngi family nerutire gwikira curtains guothe isi na nduge no wikire dirisha nducio korore mwega he mundu uri mahiga ni maiganu tutingiuga ni maiganu tutingiuga ni maiganu tutingiuga ni maiganu koguo no twitikiria gwika ati mahiga thengi so far ndina andu atatu mokite inbox koguo mundu gwitwo Regina David list yo ni kindiga mundu oke inbox list yo ni eho riu mundu oke inbox leo tutingiota kumekira ha ni ndaihu koguo mundu no oke inbox na nigetha undu ucio korore mwega koguo kire kira tuma list yo tuko tukimecenjia ni tondu beishi ya material ni cenjagia muno tariu shuma no tukwirio muthiri magirire atu rucio kore ngire tuna magana meri beisho na ona thimiti ni cenjagia on a daily basis koguo walk inbox ni ugikirio list yo ucio ni wira wa secretary na ni njui egukuna ni gutigania ruta wira ucio koguo walk inbox uraikirio list no gaikirio nigetha ucagure kirio kwenda koguo iyo hau no tugani estimated price iria eduka-ini tha ici thogora ucio no unyihe kana wambate depending na uria indo ta dora na maguta iragithaka koguo na ndukarire no kwandika mahiga ntohirwo mahiga rori ni Reverend ukandike hau na thank you kuri andu othe maroka inbox he mundu uri tangi ni mbeca cigana ni njui ni ukwirwo ro riu he mundu ungi wa pledge 10,000 ro haha thank you kuri andu arĩa maroka inbox Ngai witũ mũrathime muno makirie Barothi I pledge 10k for the doors ucio ni wa sheke thank you muno makiria wa sheke itũ God bless you so much thank you Lisa God bless you so much Zipora asante nayo the maroka inbox ku pledge may God bless you so much na wekiri house screen ne ya ku pledge ako heno kindu rigwo ni ukuheana ukana baini yo inbox kana WhatsApp uge gwenda kuheana kina haya mwana uyu producer ni gwenda ujikirie na mbere ari ni ku mundu waigwa tiriri Barothi ino njage kindu kire na ingiheana ino ni guheana 5,000 ni guheana 1,000 ni guheana 5,000 ni guheana icio ikagura mai ikagura icuhi ikarugagira mafundi ikarihaga mafundi ona no gane nguriha mafundi thiko 10 you know koguo mwana ungijikiria namba ya Reverend Mwaura hau nigetha na kiori ukuigwa he kanya mwangi hota kuongerera undu ucio korore mwega koguo thank you so much kuri aria othe marathie na mbere na kwirutira Ngai witũ mũrathime muno makiria thank you ni aria maroka inbox na reke ngwire mundu wa Ngai wina maguta ma Ngai favor Ngai muno ni urawo kana favor iho tondu andu matirang'ang'ana gukuhe nima by the way tauhe mundu pledge 15k at the end of the month na njira ndigatire ũngĩona ũguo mũtungatĩri nĩ mwĩrutĩri nona mutungatĩri Ngai nĩ aramũrathimĩte na akambia ũraĩ na ciana cigana ciana ithano cia kuadapt aina ciana ithano cia kuadapt andũ matigĩng'ang'ana mundu wothe ũrekagĩrĩria andũ mating'ang'anaga na ti andũ maramenya atĩ nĩ ũrerutagĩra ni uria wi iguru by the way man no fatara kumenya no na guo mureka Ngai uria wi iguru ni arona nawe hindi ugakorwo ina ifata tondu mutungatia ngakirege
ndirigina gakona ibata yeah no ni uroya te he muthenya ugo batari andu ona ndingireciria na in fact ona ndamenyaga kana guka kiundu ta giki tondu tigarugano ru araheanaga andu makaruga magatiririria ri yes ndangeciria ati no guke mundu ungi mwakira kana guke kiundu akiri tondu he mundu yanagia nake kwagire na githina ta kiu nginya muthio matire makirwo ni thirikari aje 3 years later matire makirwo ena guku nyiri riu ndirera mutungatiri Ngai ni akwendete muno tondu ngitekia kiu ati gia kwirirwo ni thirikari ati ndigigoka no ari amwe na ndona andu ingi magitia list yo nyamuno ni ngunengera secretary nigetha ikare nayo nigetha andu acio othe marenda list matumirwo na bei koguo no secretary gucino andike indo icio ciothe ndiragweta na kire kingi giothe mukurika na producers nigetha indo icio ciothe cigwo mubango twambiriria gwaka tutirahumuka yes back to back within 1.5 months or 2 months tuko turigetie mucio cio no korwo kingirwo ndu nigetha mutungatiri here haha athii itura riake na ni mawe umwe wale marathamirio ni tukwaritie horo ucio ha tukihunja no uthamio ucoke wiro umagare na ni ukurika baide ciaku riu raumagarithirio na ni hindi urarika na Ngai ndarang'ang'ana guguteithia kurika ni kio ri matarang'ang'ana gukuhe yani kihunjio kiu kirahuthika haha yes koguo namba ya mutungatiri ni 0724 511 057 0724 511 057 ikuruta Steven Mwaura Wakango yes Steven Mwaura Wakango kana Steven Wakango ndio rito lilio kuona leo how kindly send me the list thank you so much ndio wetu Eliza asante sana na thank you kuri ali othe maroka inbox gaito murathima muno makirie tamaka kwirutira kuheana ti kawaida ti kawaida mundu witu kwirutira kuheana ti kawaida ni kuri andu mena indo nyingi no ndangikuhera naki no ni kuri andu onoko matie na indo nyingi mundu ucio ngoro yake ni yakuheana na ri agakuheana koguo Ngai twakurathima muno makiria niona nginya hewa ndumira 10,000 haha thank you so much Jeni witu Ngai akurathime ndona 10,000 ciaku ni cianginyira thaa ici cia thimu-ini yaku may God bless you so much thank you inbox ici ciothe iroka Ngai to na thank you ni kunjihoka by the way ni amwe ni maratumira mbeca andu amwe kuria ndamera marutie kiba okay ndiroga by the way ndirawa kina secretary kuguo cio kandi amba ku update secretary na Ngai ni andeithĩtie to ni ndithi mwire ruta wira ucio kuguo tiri hindi mbeca ciakwa na cianyu igatukana tiri hindi igatukana and I thank God ni undu wa kunjihoka na ndamurire wira tukuruta kihinyio uthire no warika na ni njui ati kirathimo kire gikuma haha undu-ini uyu ni kinene kina bereki cia kwa thata bai ha nigetha riri korwo itari thiri yes ona level ni cia kera itia thaa ici nigetha gift hari thiini ibuku ria andu aria mena thiri kaiti kare hago list ya andu akwongerera wow thank you so much Reverend na Ngai tukurathime muno makiria ni tondu ni njui uheani waku akorwo he mundu njui uheanaga tukinya we andu ngistira gukuhunjia kihunjio kio heani that's true mutungatiri uheanaga ndastira guraga kuhunjia kihunjio gia kuheana because you lead by example so thank you on people's behalf tondu ni nyonete uheani waku na ruteri waku na ningenaga ni undu wondu ucio koguo thank you so much. Wow, so namba ya mutungatiri ni 0724511057 0724511057 koguo Reverend Kefas ni aheana 35 shero ya mahiga madarugo thank you so much na thank you muno kuri aria matumite nginya kumuhiria andu imire guku by the way ni matumangite epio twina 180 twina 180 kuma ria tuimire hatha koguo thank you so much no menya hindo turite andu mambe mapleji riu tuoka umuthi riu tukimere riu ni twariki ka ground breaking ni kuingira ground koguo I'm hoping
possibly by Monday to hatero go to get site na wira okambĩrĩria ndikandĩka nyũmba ngũkombora njikare gũkũ kandi Mr. Maina gwetha project gũkũ njuaga ndoko kwendia mĩgũnda ngĩria ya site tirĩrĩa andũ mĩgũnda na hĩndĩ ĩyo namenya that is it. No na hendo marahutio tari cega rugati ni atumire na ni enda gutuma ringi. Oh, okay. By the way, please, when one sends something confirm, I said last week in pastor's phone and up to now, no confirmation. Alistiage wapere no jugena na clarify o kuri andu maratuma na send wave. Yes. Ugituma na send wave waga kwira muhunjia no watuma. Ndari undu ngihota gucoka. Ona goda ugetera. Tiga iria watuma ci haria ri tungihota gucigweta. Na hihi uri uratumira mutungatiri na akamwandikira WhatsApp. Yes. No cio ngihota ku respond. Ugituma na maundu remit kana send wave kana tap send. Maita maingĩ rĩngĩ nĩ ekũremwo nĩ gũcokia tiga ũmwandĩkĩre ũmũrie kana nĩ anyitire ũguo nĩ wega kũmwandĩkĩra ũmũrie kana nĩ anyitire tondũ na rĩngĩ no ihang ciainĩ ciakinyire na mũtungatĩri ndoĩ nĩ watũmire ona ũkamwandĩkĩra WhatsApp na ndĩmũririkanie nĩ wega kũhũthĩra tap send ũgĩtũma mbeca ciaku hũthĩra tap send cigũkinya ihenya mũno na ndũrarĩhio na ndururu by the way tap send ndũrarĩhio na ndururu na wĩ customer wa mbere by the way akorwo nĩ hĩndĩ wa mĩigua wega sawa mbere kuhudhia tap send ni urahe ndora 20 kana 25 free yes koguo hudhia tap send niko kwira mabũrũri marĩa mara metigĩtio kuhũthĩra actually gũtũma mbeca Kenya thaa ici merie kuhudhia tap send yes for they want to connect with these blessings. Thank you so much. Glory to God. Connect. Really connect. Grace ino kurutu haro ta hau toro uguo. Yes. Connect na grace ino no wega muno. Yeah. Yes. I pledge shillings 10,000 and meanwhile send me the list. Wow. Thank you. God bless you so much. Icio nĩ cia kũharĩria. Icio nĩ cia kũharĩria. Te ngiri ikũmi cia gũthondeka njĩra atũmĩrwo list. Ũcio no mabati mothe. Na thank you mũno Gladys. Gladys ngĩtũma nĩ njĩraga. Wow. Thank you mũno makĩria Gladys. Thank you mũno andũmĩra 3,700. Asante sana. Thank you so much. Koguo girisho ikomi ciuma cia mundu gwitwo Jane Wacheke na ndina cia Ann Mombi ngiri 3,700 wow received. Ona Joseph ni kundumire ciringi igana. Joseph Njogona. Wow. Thank you so much. God bless. Koguo thank you muno kuri ari othe marathi na mbere na gutuma Ngai witũ mũrathime muno makiria your pledges na aria maratuma Ngai amũrathime list mũko mũgĩtũmĩrwo rĩu nĩ ndikanĩndĩre boko ngomborithia matha ngomborithia ndĩre bomwe nĩ ndo Nairobi nĩ ndo ndĩna matingĩ ngua ndio ndio makuire bodao bora na mama mahiũrĩra ndirenda ndĩre bomwe ikarĩte bara ihinda Nifatara overtake kidogo. Koguo ni endaga producer ni aguaga no teno ndingĩmwĩhokera bara. Ta producer ndũkũmwĩhokera thĩkĩrĩ. No sa. No sa. Nĩtere Nairobi. Thank you Joyce for will you tap for my pledges and month. End month. Oh, okay, yeah, thank you so yeah, much. Yeah. By the way, mũhũthĩra tap send. Na nĩ wega by the way ndĩmũririkanie mũkũhũthĩra promo code ya Mary Marsh 22 na mwandike in capital letters. Make sure no wahũthĩra Mary Marsh 22 eta promo code na capital letters. Ndukae kũriganĩrwo nĩ hau. Promo code Mary Marsh 22 nigetha ũndũ ũcio ũkorwo rĩmwe nigetha ũhote kũheo ndora icio 20 free. Yeah. Ndũkariganĩrwo kũhũthĩra Mary Marsh 22 eta promo code nigetha ũndũ ũcio ũkorwo rĩ mwega. Wow, rĩu ndigwĩciria tũgũikara haha mũno makĩria ngwendaga kũmwĩra nĩ twarĩkia maũndũ macio ma ground breaking na rĩu wĩna mweke wa kũheana kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩgetha rĩu twakĩre mũtungatĩri na gũtirĩ kĩndũ gĩcama gwakĩra mũtungatĩri gwakĩra mũndũ wa Ngai. Yes. Agatambia injiri atarĩ na stress. Akĩranyitwo nĩ stress by the way. Igũtha rĩu tini rĩrĩa he mũndũrũme tiga rĩu he mũhunjia he mũndũrũme kwanja ya mũciĩ wakĩte mũndũrũme ũrĩkĩtie gwaka yes na akambia gũteithia. What is being successful within our society? Wacokio zero. Kaũndũ kahũthũ by the way koguo nĩ wega Gladys ni Gladys nake nĩ amakagia
Turiri riu no agurie mwithikiri. Riu ningi uga pledge 15,000. Uyu muguru wa mwithikiri. Ngai rotora kurathimite na ndukanage. Imagine. Thank you Magiria Gladys. Wow. Asante sana. Susan, thank you no ndumira shiriki gana nimwe. God bless you so much. Yes. Susan 10. May God bless you so much. Na rio the marathi na mbere na kupledge na makirutaga. Ngai witũ mũrathime. Ndĩramuona inbox mukite na njĩra nene mũno makiria. Wow. Ngai witũ mũrathime mũno makiria. Okay ucio watuma ngiri 10 wow ni no upledgete cia mũrango. Oh. Thank you so much. Wow. So, thank you. Kuri aria mara pledge na aria maratuma Ngai witũ mũrathime. Namba yangu pledge ni 0798 008 008 ni namba yangu pledge 0798 008 008 nayo ya gutuma ni 0724 511 057. Simon, kuja na bike hapa. Kuja na bike hapa at least mwenye bike aone Inafanya kazi yaone inafanya kazi. Sasa ngai atuheire material njega muno. Ndio nada. Alafu ni agutwarithia nginya munene. That's good. Ni akwa adjust. Kwanza wa pledge ngiri 15 agurie muthigiri ucio. Ngai atule murathimite. Prado ni aguriru secretary. Mundu wa Prado haya mundu wa Prado ni turakuririkania. Wewe Prado ni renda kana mai mai. Nitoya mwana. Kuja tu hapa. Nikatoe kama mwana ka Prado hii. Sukuma tu. Wow. Haya ni kubwa. We. Eno nderiwe gutwarithia nginya munene ni akwa adjust. Haya. Nani ndito hii? We. Wow. Aya. Bas. Niweyo nataka kwira ihana buku. Kuweta muno umeoge. Mundu witwo Agaruke ugu nigetha yone kwa kuja hapa. Zunguka hivyo. Wow. Kuja hapa. Wow. Bas shika hivi. Bas. Hiyo mashini, big machine. Asante. Sema asante. Wow. Hivi. Asante. Wow. Ati ushakuwa class prefect? Wow. Ni ora kuwa nginya service ya kirathi. Yeah. Okay. Wow. That's good. Ni sawa sasa unaweza ipeleka. Thank you so much. Thank you hamudo adumira ngiri haha. Aleto Rosa. Rosa, thank you so much. Asante sana Rosa. Ishaginyera. God bless you so much Rosa. Yes. Eunice Muthoni harakiwa na kene project 10K. Eunice Oh. na kene project 10K. Oh, Eunice. Yeah. Oh, Eunice Muthoni pledged 10K. Thank you so much. God bless you so much. Send my cement kwa Reverend Mwaura. Thank you. Reverend Dimo yako ndio genda ile ngali. Ndio mara tumali. Tukamera. Hebra tako Chief Inspector Julia. Chief Inspector. Anataka kwa muno. Na rajatiridi. Mimi ningependa kucontribute but niko na 500 tu. Naomba tu kuombewa na Reverend cause nilienda interview na kazi hatujapata jibu. Please najua na naamini Reverend maombi yake kujibiwa. Wow. Unaona wewe take issue. Oganagia. Ngai uria wiguaga. Twina cia tere cia mburu. Abori kiria. Na kereve ndebe iki. Soka tushithome icio. Gira mbere. Witiki ucio nona ugumana magana masi matano ateruga ni mwenamo. Ngai ndarone mbia cigana waruta aroga ngoro. Chi of heart. Ngai akuririkane na akuhotanire. Na kiu uretikiria ahingure morago ucio in Jesus name. Amen. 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 Thank you so much. Good. Yes, twina grade 35 cia Peter Karanja. Thank you so much. Twina 200 kuma tere cia mburu. Tukawete marito meri, angema tienda kugwetwo meri. Sawa. Okay. Tumahota kuweka twina ciringi ngiri 2 kuma kwi Jane from USA. Twina ciringi ngiri 10 na magana matano ma 75 kuma kwi Esther. Twina ciringi ngiri 35 kuma kwi Damaris. Damaris wajira ritwa rimwe from USA.
twina ciringi 830 kuma kwi Everin. All right. Yes. Good. 0724511057 hiyo ndio namba ĩrĩa ũratũma kanyamu Stephen Mwaura wa Kango. Nayo yakwa nĩ gũpũrenji ũrapũrenji 0798008008 ndocio korore mwega ndĩrori ũkaga kwĩna tap kũrĩa Sweden ũrorere thaa ici ngũngeteria thaa ici kana kwĩna tap kũrĩa mwena wa Sweden nĩgetha we ũratũma mbeca Nĩ mũndũ atũma ũhũthĩre tap. Ha mũndũ atũma tap. Tap. Send. That's good. Kumbe nĩ mũrathikĩrĩria. Ndahũthĩra tap. Bethe ũkĩenda kũmenya ka tap ĩkwanyu kũingĩra download app ya tap send na make sure nĩ wahũthĩra promo code ya Merrymash 22 in capital letters na ndũga space onake ĩkorwo ĩnyitanĩte ũguo Merrymash 22. Tap United States, Austria, Belgium, Canada, France, Germany, Ireland, Italy, Netherlands, Portugal, Spain na UAE. By the tonde ndĩigua kwĩna Schengen, mabũrũri marĩa metagwo Schengen nĩ ngwĩciria ĩkuo tondũ Sweden nĩ part of them. Na mabũrũri macio lazima iko huko. Wow, tuthiĩte wega biũ. Thank you so much. Go 0724511057 0724511057 Stephen Mwaura wa Kango hau nĩ ho ũratũma na namba ya gũpledge namba ya gũpledge nĩ 0798008008 ndĩrenda njĩtĩrwo Mr. Maina nĩgetha tũrorete kũrĩkia njĩtĩrwo Mr. Maina wa Maliland nĩgetha Nina ndakorwo ndona no ndamba gũtext ndikae kwanĩrĩra Alikuwa cia mũgũnda Nina nĩ ndona ta njĩra nĩ cia kĩ Nina rĩrĩa rikano wa pledge ĩtĩria kendirikane Kuna praise take your M-Pesa. We'll buy one lorry of my price so I send together with the ndanyita no rĩu kĩrikĩra ribaire hau wega Nina nĩ ndona mbeca ciaku nĩ ciaingĩra haha na ti mbeca nini koguo nĩ ngũcigweta njĩra nĩ ciake nĩgetha ngakwo wegati. How much is one lorry of sand? Nĩ njũĩ ndĩna list yo secretary ndaũria kĩũria kĩu ũkanjokeria nĩ ndũmĩirwo na ndiarikana ndũmĩirwo haha koguo icio peni natũma 43,000. Wow. Icio nĩ cia thimiti na lori ya mahiga 43,000. Penina kana Nina? Kana we? No yacio. Atũma harĩ nĩ party ya pledges iria ekĩte last time rĩu nĩ andũmĩra haha nĩ atũmĩra by the way nĩ atũmĩra 43,000 nĩ ciongore mone kwanĩrĩra ndikae kuga ikongore cia mũgũnda na nĩ nyambĩrĩire ndĩna kĩbaro kĩritũ haha mũno tondũ secretary ndamũria kĩũria ndikane aranjokeria kana ndĩmane na kũũria nĩ nduma-inĩ ndiramuona rĩu ndiamenya kana arĩ kũu secretary ikara handũ ndĩrakuona ndoria price ũkanjokia rĩu ndoria rori ya mũthanga na rĩu ndĩroria ũgacoka ngahĩtũka Mutua night shift nitakutumia 15k next week. I'm connecting with the blessings. No yes you know. Just go. Kai. Just go geideka. Thank you. God bless you. Joyce go na grandis. Gwĩciria rĩu one mũtũrĩre wao wothe no wa kũheana. Yes. Na Ngai witũ mũrathime. Twambanĩirie na kũndũ kũraya mũno. Until today. Yes. Thank you mũno makĩria Joyce Goge. Mũrathimo mũno makĩria. Onjera mũndũ ethaga visa ya UK. That is it. Nava ne 0724511057 0724511057 secretary no jetereire ini araigwa ka hihi ni ahura thimu Nairobi itu he list ya tumiro na ndiamiona So 0724511057 iyo niyo namba iri okutuma Stephen Mwaura wa Kango au niho ugutuma nigetha undu ucio korori mwega
haya ndole rori ya muthanga haha uguo Mwishira kilo 1400 14,000 14,000 muthanga wa guko 14,000 yeah ona ndatumiro kalisti kau niko gucaragia ria undu magira tatiga ballast ile ni 14,600 muthanga 13,000 kushia ni gune ofondire muno ndio ballast ile 14,600 ku kagoton ni 14,600 na guo muthanga ni 13,000 yes sawa na momahiga fiti magana matandatu is 35,000 darugo oguo gweciria hau nitwanyita na wega ego text we okunjuretie gatha ndikasimu no waigua na ringi wakora washomoka. I'd like to know the price of a lorry of sand. Had pledged 2 lorries. Good. Thank you so much. Mukadirikania nyumwa pledgete rucio no aniandirikania ngago text immediately. Very good. Thank you muno make. So Penina ngai witu akuonekanire ngiri 43 na riwa riri na economy no ya Kenya. Wageria we ngai witu akurathime muno makiria. Ani kurigita patience boreha. Patience boro. Ne hindi igira. Oh. Ndabona guko ne apia. Ona pledge 10. Wow. By the daga go pledge. Daga kuruta. Oh, ne pledge 10. Oh, that's good. Wow, thank you so much Patience Boro. Secretary Gushino Orona. Ushwa Julia Roria Muthango na Kenya pledge lori ngima. Thank you so much. Etagwa Hiram murata wakwa. Thank you so much. Asante sana. Bogoji na kerwa na tuma 1500. Oh, thank you. Desi hebe sadona 1500. Kadiki gutumira mundu wi haha. Tuisporo nituroka Rome. Ara tuthie Rome. Tukahuje Rome. Toko tadaka crusade ko. He no tuthiete muona ndakira mutika make ni nginya guku ngaikara ngipanga ni guthondeka mundu rathondeka nginya mathogora nigetha ndigagituike yakona gwadie na ndereba koguo Grace ni atoma ngiri 5. Oh, Grace ni atoma ngiri 5. Thank you makiria Grace. So Julia ni atomire ucio twandikirira kiria uhotani atomire magana 5. Hallelujah. Wow, no tuthiete wega muno makiria. Thank you so much. Merimash 22 official. Aguko no turahuthira promo code yake. Aya. Merimash official 22. Aya. Iyo ni promo code turahuthira. Baadhi ni brother base wa tap send. Ikuria. Ko promote Merimash 22 na ndona kuri andu marahuthira tap send. Ko promo code muririkane gwikira Merimash 22 eta promo code mukihuthira tap send. Gutuma by the way ndakwa ni free. Gutuma tap send ni free. It is secure, it is efficient, it is safe. Yes. Na gwiciria mahururi macio ndamugwetera motheri no huthire tap send ndu akirigana ati wi muhuthiri wa tap send rita ria mbere ni uraheo $20 free of charge. Wow. So thank you so much Merimash. Karibu guku gwa barothi wa thayo by the way. Yes. Ni gwaka turaka. Wakora tugiaka. Woka nakio no kono giciko. Ona kono kamuthanga. Si. Ona no huthira Merimash. By the way, ona Merimash huthira tap send na wekira promo code ya Merimash 22. Merimash no huthira Merimash. That is it. So thank you so much. Oh, I like that one. Yes, go go. Mo diaspora mo support mo diaspora wanyu. Ni na baadhi wa tap send. Ona no we dra support haha. Tundo maragi to mabeshari. Huthira tap send. Yes. Ni to promote mo lewe witu. Yes. Kana githie na mbere kuruta kibaro ndagacoke Kenya. Nima. Yeni. Kana te map. Yeni, yalita we kibaro wangu.
Wow, koguo thank you so much. Ndigwikara ha muno tondu kariera gaka niga mugita titiro misamaire ndiramenya kai hawe mutindikire handu hithite na handu uri na eko na o hari ikiri handu taroneka ani tumare to hira gasa ikai atia festri Wow, just Google. By the way, God has been faithful. I'm a British citizen. And soon I will send an invite. Nilikatalia kwa Farodhi TV. Being a member has been a blessing all through. Wow. Ni member wa Farodhi wa TV. She's not just a fan. She's a member. Hali ona YouTube handike to become a member. Ni member. Na kumarele igeria hau. Kiria we. So they auto invite ko leto no one British citizen. Ni citizen ile. Hindi. Remember British, not a Kenyan. British citizen. Ndora akigwa tukirio haha. Kugo nera enjoy benefits cia bũrũri ũcio. Ta mũikari wa kũu. Yeah. Wow. So thank you so much. Thank you kuri andu aria othe mokite inbox kuria mathogora na go pledge ngaito murathime muno makiria na rijina ni joni ukwirwo itangi ni mbeca cigana ni joni tuko tukimenya itangi ni mbeca cigana ona dirisha koguo yes ndakiona haha ati Gladys ira mere masha onyesha watu how to use promo na nginya ugania gutuma Nigutuma na tap. That's good. Exactly. So thank you muno makiria kuri andu aria mara pledge. Ngaito murathime muno makiria. Nikara gifondagira secretary ka kuriganirwo. Go secretary no ya pledge ya mundu witu patience boro. Very good. Aya. Okay. Ndĩreciria nĩ mũndũ wĩkĩ. Koguo ndĩreciria Farodhi entry door on me. Ona mũrango wa kũingĩra. Ũcio wakiona mwene. Ũcio. Na ti mũndũ wothe. Nene Karen. Nĩrathimwo mũno makĩria nene Karen. Ndamuona. Geithĩka mũno. Na no akimenya ya bado no ndĩrona ta arĩ andũ nginya ni member Zoom, ni member TV, Zoom, ni member kila kitu. Zoom diehard. Yeah, so thank you so much. Okay, so thank you muno Gladys. Thank you so much. Niramuona na jirani na muno. I have sent my pledge, kindly please confirm. Ngiri 13 nimeshatuma Muhammad Katili. Okay, sijui kana wacio rahura ke torore. Akane nyigiru hau. Kono isi watu masoka ni kuhuraga confirm kana zira. 13,000. Bado. Tijoku. All right. Nishigoka. Zita. Ni sioka ni cia kinya. Hiram. Yes. Hiram ni cia kinya. Good radio ni aliho. Mundu wetu secretary. So hapa tuko sawa. Goda uko excuse. Ni nigetha tugakuhurithie heo muno no menya uri na ngaito kiona ndagitari ngetha aturorera maundu mothe gakwa from mesawa yes wakone urathikika ugathituka akorwo ngiye wathituka ngogo ninge tuwega gukuhurithia heo muno ithu tuli arume indi diamene nene Karin kana we Zipora tajeka Zipora thank you so much. Very good. Asante sana. Ndio kuhurira. Tuko live ndio riu ndio kimaka. Kaga. Aya sawa. Sino entry door. Good. Thank you muno Pastor Hiram na pastor by the way. Pastor Hiram karaoke ucio atumacia muthanga. Wow. Na Pastor Hiram karaoke. Thank you muno makiri mundu wa Ngai. Urathimwo muno makiria. Ndio agatuone by the way atungatiri makinyitirira atungatiri. By the way atungata ringi hau. Atungatiri. Tona wanyitanirira wakundania mai. Ni ugakundio. Ni mwana kunyitanaga.
Ugathi ukearia fellowship ini. Tugatiri. 10,000 from Rachel. 10,000 from Wow. Rachel. Thank you so much, Rachel. Wow. Asante sana. Koguo thank you Rachel na thank you Pastor Hiram Kariuki. Wow. Ndio kurathime muno makiria. No tuthiete wega. Haya, so I can only take you ready go shocking. I've sent my pledge on for 1 lorry of stones to Reverend Maura. Uciore to ndi musevete leto. Ni ukonete ciaro rio gato pa. Twina Damaris. Ndia ciane wecio. 35,000. 35,000. No yesio. Thank you so much. God bless you so much, Damaris. Well received. Haya, no tuthiete wega. Wangũirwo na kine atuma. Nituma kwa referent. Wangui. No Rachel. Thank you so much. Wangui no Rachel. Thank you so much. He, tuthiete wega. Koguo wow. Koguo secretary ucio ra ugite rori ya mahiga ne ucio ne agituma etagwo Damaris jikane andikite ritwa riake andikite aya no ni jeni kumwona hau etagwo Damaris. By the way, tukituma na tap send will send to Reverend number. Just follow me to can. Obuli tap send yari gwate. Tap send the platform ya otoma. Neta M-Pesa. Mugo tumira namba ya Reverend. Kiri oreka tap send ni method ya gutoma. Ora no ore kuhuthira send wave kana on remit. Goguo ora huthira tap send gukoro ugitoma. For the I pledged last week 5 bags of cement, and now I have pledged 10K. I will send all together. Thank you so much, Elizabeth. Maybe don't go to the moment of Makelia. Go hope. Modo with Opera Secretary de Comeniana Beo. Yes. Mr. Maida, karibu sana. Thank you so much. No wego thake purana gatugu. Ndakwira haha. Eno ti holo. Ona nyugo mukirete. Ni hara mutangianira. Ni hara mutangianira. Ara maramurora matiramenya haria muri. No ni ndiramenya haria muri. Kete yezo kigai boko mahana. No ke jana ndike ngero dijota kuandika. We, tia holo. Kwana he hana guku ri. Kwaya. Ego gekiura. Riu nei magirika kijana akauna kagera amaire gwe kuhehu ugu. Simon, na ndira kenda cio tuko hindi yo. Aiko tha ici ni tha imwe na nuthu. Cia. Niguo horo nginya na guko rĩu nginya kiria guko. Ona taki icio na miro moto ndu kukia ni tha muno. Haya, na beo Joy Sport irahuthika gutumirwo ni 0724511057 niyo ihau screen-ini yaku. Iyo niyo kuhuthira 0724511057. Steven Mwaura wa Kango, iyo niyo kuhuthira. Nducukuru ri mwega. So thank you so much. Wow. He mundu njuritie kiuria na ndimucokeirie. Ko hani njuritie kiuria na ndi go showcase 10 bags cement paid. It can be picked anytime at my brother's hardware. Hey, thank you so much. Koguo Dorcas niera ni ile thimiti 10. Hardware ya brother yake haha mai mahiu. Tulia itagwo atia Jehova. Tulia itagwo Mathias hardware. Thimiti 10 ndi hau no kuoya. Wow. Na kwa Joshua no to mo promote kugura bado hau. Yes. Koja kikiguna leo. Na waga kurutaga igongona ni undu wa na ruwega we muge muno Dorcas. Na mwene hardware ri agituhe murango. Mwene hardware Ucio brother yake. Akihena murango ni gutariria ni uriku. Haya. Na yani murango. Family yo ni yo heani. Ni ndadime. Na thank you by the way tondu reke nguire. Ona we oreka we ndi guku mai mahiu. No heana kindu ona twekire indo ciothe cia ndi. By the way. That is it. Ni faruthi. Ucio akiheana ri. Ndo thimiti kaguro gwake. By the way. No ndeke no ri. Ugiga oguo ri.
mekuheana indo nyingĩ mũno no mũndũ aheana nĩgetha rĩrĩ one kana he kĩndũ gĩkũgũrũ mwena ũyũ Wewe ndaheanaga na intention. ndaheana intention ĩyo no rĩu ndagĩkĩona he mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ nĩngũheana cuma ĩmwe ya ndirica nĩgetha gũtũma ndirica ciothe rĩu ũcio wa thimiti rĩ of course na niĩ thimiti ciakwa rori ng'ima rĩ toho ĩgakĩgũrwo koguo rĩ rĩu nĩ agĩstock makĩria rĩu Ati sio sikoroha. Niĩ ndaheanĩte rori ĩmwe ya thimiti na rori ĩmwe ya thimiti rĩ nĩ mĩhuko 200 na mũhuko ũmwe nĩ 830 rĩu nĩ tũtingĩruta thimiti Nairobi angĩkorwo nĩ ndaigua he mũndũ wĩnayo na nĩ aheanĩte kĩndũ gũkũ rĩ si bado tuna Wow. Ni anga no ngerie na wĩtĩkio. Ni no njira mũndũ agĩkĩrania na wĩtĩkio. Otu ndũrera nĩ nĩgetha yekete no uge wĩna nduka kĩrĩa. Na njokerie ngatho andũ arĩa maheanire nguo. Maheanire nguo nyingĩ hapo. Njokerie mũtumia wĩtagwo Grace. Etagwo kĩndũ namba yake etagwo Grace. Akoragwo kũrĩa Kamũkũnji. No baheanire nduve iria ndokire nacio. Yes. Na akiheana nginya piro. Akoragwo kũrĩa Kamũkũnji. Wow. Rĩrĩa rutaga kwendia nduve na curtains na actually ngai angĩkenda tondũ nĩ he mũndũ aigire nĩwe ũgekĩrithia curtains. Grace nĩ ũndũ wa piro icio araheanire. Waya watumithia curtains gwaku you never know. Yes. You never know. Yes. Nĩ kũgũra kũrĩ andũ angĩ na weo tũhete tũtigo promote yo we. By the way. Yeah. Kile gĩko gĩathu. Jokire mũtumia ũngĩ mũrata witũ mũno nake waheanire nguo nyingĩ mũno akiuga iheanwo. Nĩ cio imwe tũkĩe nacio ciĩna nyamanyamũ manene mũno. Gogo ile ikuigana nĩ sawa iria mũkũhota kuheana mũheane. Ũmũthĩ njokie na mĩrĩngĩti 40. Mĩrĩngĩti 40. Mĩrĩngĩti ĩyo nĩ gwenda gũtambũra andũ arĩa maraheanire tondũ nĩ gĩkundi kĩa mũrata witũ tũthomithagia nake kana gekũrĩa KMTC Machakos. Gĩkundi kĩu gĩtagwo rĩrĩ ndĩgĩthome haha ndĩrandĩkĩte handũ haha ũguo. Gĩtagwo Mutambo International Prayer Ministry Kenya Chapter. Mutambo International Prayer Ministry Kenya Chapter nĩo maheanĩte mĩrĩngĩti 40. Mĩrĩngĩti ĩyo nĩ ũkũnyagia kũrĩ andũ arĩa mara affectirwo nĩ flooding gũkũ. Koguo nĩ njũri ũkũhota kũmĩheana kũndũ gũtiganĩte. Haha nĩ tũmĩingĩririe. So thank you mũno makĩria kũrĩ gĩkundi kĩu. Ngai tũmũrathime na nĩ tuonaga ũrĩa mwĩkaga Kenya. Ngai tũmũrathime mũno makĩria. Na amwĩke wega. Rĩu ndĩ na message nyingĩ mũno na thank you kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na gũpũrĩnji. Namba ya gũpũrĩnji nĩ 0798008008 0798008008. Iyo nĩyo namba ya gũpũrĩnji. Nayo ya gũtũma mbeca nĩ 0724511057. Kĩrĩa kĩratũma heane namba ya gũpũrĩnji yakwa nĩagĩrĩ gũkũreducera mĩrigo. Nĩ nĩ ũraria na thimũ ona rĩngĩ nĩ tũrarĩkania rĩmwe nĩ ũkũhũrĩrwo ũkaiganĩrwo. Rĩu nĩ akũnyihĩria mĩrigo ya tondũ ndĩ na secretary nĩ ngũhota kũheana instructions we nawe wamũkĩre mbeca nĩgetha ũndũ ũcio tũgerie kũũhũthania. Rĩu koguo namba ya gũpũrĩnji ya screen nĩ namba ya gũtũma ya screen-inĩ na koguo no ũhũre at any given time no ũpũrĩnji at any given time na tũiga mwako ũrambĩrĩria next week. Koguo next week nĩ njũrĩ mũkũnyona gũkũ tũkĩambĩrĩria rĩu kũingĩra wĩra-inĩ ũcio. Mĩcamainĩ ndikaheka ũndũ ũkũongerera tũkĩhinga. Niĩ ndirĩ ũndũ ũkũongerera Baruthi. Niĩ ona gũka gwakwa niĩ ngũkĩte o gwĩtagwo atĩa kũmumagaria. Niĩ ngũkĩte kũmumagaria tondũ ndakwĩte gĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgatukanio ũracoka maĩ mahiũ ũgakĩnjĩra. Koguo niĩ ndirĩ na ũndũ ũkũongerera. Niĩ nĩ ndakena na nĩ kuona nginya pastor ena hinya. Yes. Nĩ njũĩ nĩ wendaga kũiga studio. Nĩ wona tũngĩhota kũhonia ũtheri ũyũ tũrahonia haha. Yes. Studio ona mũndũ angĩtete twĩ kũndũ nduma-inĩ. Reke nyendie mĩgũnda we. Athoia studio tigana nacio. Atagũthĩgira studio. Werutĩra studio na iroke ndutĩra rutaga kwendia mũndũ. Ũngĩrora video mũndũ angĩtua atĩ twĩ nduma-inĩ. Tiga ũguo wega tiga nĩ heho tũrahũrwo. Rĩu ũkorwo ũmenye kaũndũ karĩa ũngĩka nĩ ũndũ wa kũnyanyihia heho. Tondũ gũkũ nayo anga nĩkĩingĩhirie anga mũno. Agakorwo na gatĩtuĩka hau thĩinĩ. Kana kanyamũ hau karakĩruta ũrugarĩ tondũ ya gũkũ nĩ yakĩra. Ndigĩte kũigua ũguo. By the head anda Ngai akũrathime from USA ndũmĩra 1000 ndũmĩre referee anjia ndarĩ wĩra nayo no tuwe nayo na ndarĩ na wĩra
ndanda tu wiko US gia wira hindi wengi hari habatara guteithanio ugaiteithania na nyingi na ni ngumitumira referee kando no wega amukira wira. Amen. Yeah, ndiramenyithio ati kuria kitchen no uheane kindu ta gas cooker, no uheane fridge, no uheane microwave. Twathie mwena nongi wa furniture no uheane gitanda na ndina ginya estimated price. No uheane kindu gigwitwo ite living room, no uheane metha, no uheane dining table na ite, kwina curtains, doormats, mattresses, TV, TV stand, speaker na indo iria ingĩ ciothe ibataranagia. Still indo iria ingĩ tũrabatara mirango, tũbataire dirisha, tũbataire gwĩkĩra thitima, gwĩkĩra maĩ, kugura indo cia gwĩkĩra thitima, kugura indo cia maĩ, kugura itangi. Gate main ndĩraigua ta ndiamenya ciaheania gate ĩrĩkũ, tũtimenyete kana nĩ gate main. Okay, ni confirm next time. Ni gutu confirmira nigetha secretary hote gukorwo akimenya na ningi deshitu ona twambiririe wira uyu muthenya wa next week ndina mari kumba hau tuko tukimenya indo ici ciacio nginya bei ona ihenya we no upurejage na witikie tondu nduheanaga actually ti thogora tumogirie gu pledge aikorwo uheani wa dirisha uga ni dirisha whichever the price tondu ndiuga atiriri no na tugumisa maina igire thimiti 200 ukazie thimiti 200 ni mbeca nini. That's a lot. Thimiti 200 cio ni mbeca nyingi muno makiria na kiugo guna ndendia kumenya iruma mbeca cigana kana cikuongerwo kana itikuongererwo ari ready uguo koguo. Thank you so much. Jitekerie ni ndekerie hau ndika Reverend he kiugo ngiongerera kamwiria turekerie na Reverend Maura ni project kuongerera tondu ngani twari ni njaritie muno ndige andu aya Ngai amarathime tondu akurutira kwao ona gusupport reference na andu a ni rutiri na inyue mugigakinya kahinda mubatare handu hanyu Ngai akamutumanira. Amen. Thank you so much. Reverend Maura. Yes, ona ningenda kwa mweke uyu ndimucokerie ngatho o ringi na njuge Ngai uratuhonokirie thina-ini ucio Ngai kihoti gathina kau ungikorwo wina ko kihitukira gakorwo ni ndwari gakorwo ni mwako urako gakwama ukorwo ni wira uracaria ukorwo ciana ciaku ringi itirakuigua o undu uria wothe urahitukira urabatara Ngai ucio uratuhonokirie Ngai kihoti angiro kuhingiria undu ucio wiriririe we utari wira Ngai akuhe wira we murwaru Ngai akuhonie o undu uria wothe wiriririe tondu Ngai ni athoma meciria maitu na agathoma ngoro citu maundu maria matubataire angirathoma meciria manyu athome ngoro cianyu maundu macio mothe mubataire mangirehera ritwa ria kiogoci Ngai angirotwika wa kumuhe thini wa ritwa ria Jesu. Thank you muno. Amen. So thank you so much murali wa Farothi wa Thayo TV. Ngai twamurathime ni giko giki mureka ni giko kia bata muno thiini wa miturire itu na wahota gwiciria tondu waheana 500 kana 1000 kana 2000 na mukirwo ta makagitura mukira nginya 100 nginya 50 kiu Ngai akuhete nikio gigukuringia murimo urio ungi wa wega ni tondu mundu aheanaga kiria na kindu ungiheana kiria utari mundu aheanaga kiria na kio ringi ona ni wira nagira kindu utari shua ka wina kio Ngai agakirehe tu ni undu wa kwiranira nikio na tugitekeria pledges tamaka umuthi no witekerie Ngai o pledge ona utari na wikore Ngai no akuhetugia pledge gigike kata gukuhe nyingi nigetha kiwira ni irio ruteho ni koguo ni wega rimwe Ngai getatu mugerie rimwe nawe geragia guticoka ukauga utoi kuria cikuma. You never know uria Ngai egwika. So God bless you so much. Next week niguo tukwambiriria gwaka na riu koguo ni wega utaheanite kanyamu ukorwo ugibanga no githagathaga we nayo gukora tuma live ikoka undu na ndikiririe na tabarira no kurũgamĩrĩirwo ni Express Terrazzo Center. Thank you so much ni undu wa wira munene acio nao nio maratigirira ati riu ngari ndingikuuma barabara igioka maĩ mahiũ na njokeria rea Ngai witu kurathime muno makiri ni athumeire ngiri 12 nigetha thabari ya guka maĩ mahiũ na gucoka ndikae kugieka. So may God bless you so much. Ni irakinyire na urakiuga twikire maguta Ngai tukurathime muno makiria na koguo gucokereria ngatho Express Terrazzo Center aria wira oni gwikira terrazzo nio marugamirie tabarira eno marathimo muno makiria wira oni gwikira terrazzo thiini wa apartment shukuru thibitari
handu hothe hena mwako we uraka nyumba ya gukomborithia we uraka apartment we uraka flat ya guikara we uraka mushi bungalow na handu haria hangi hothe uraka na ni urabatara terazo itikiria andu megwitwo Express Terazo Center makurutire wira mena wira muthaka muno wira oni gukwenderia material na gugwikira installation mena rori ingiumagara kundu guothe thiini wa bururi witu wa Kenya nigetha matigirire ati ni makuhonia kana maruta wira waku na njira ria yagirire wiko wina fundu wa gwikira installation no ugure material kuma kwao na nimegugwikira delivery na nimekuruta wira ucio na njira ya naihenya otoreko hotekeka koguo no mahurire namba ya thimu ni 0798 333 0798 333 na undu ucio korwo ni mwega koguo no wega ukimahe wira na nijue nimegukirutira wira muthaka muno muno makire we nawe ungibatara safe box to nijue murari na thina muingi muno mutungatiri ni mwateire indo nyingi muno document nyingi muno cia kanitha ona ngeciria nginya gauni irabatara gwikio save-ini Kito ni kindu kia goro. Gauni Ni kindu kia goro. Ni gauni irabatara gwikio save-ini document cia kanitha title deeds ndicio irabatara gwikio safe box-ini koguo ungibatara safe box twina 60 kgs 7 cia bei tofauti no wega kwigira ga safe muihoro to cio rokire urakuire document ciao ciothe no mundu raina ga safe ona mundu raina ga firearm aikitie safe-ini kana ona tufesha tuikitio safe-ini tutinaingira mai na tutinahia na tutingieka ta tutingiyo kiru kiu gikara gi safe koguo gifatara safe 0798008008 God bless you so much ndio wa wiruteri waku munene asante sana wane gutuikaria haha na gutwirorera gutiga mathaa kana gutuhe mathaa maku Ngai tukurathima muno makiria. God bless you, bye bye. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.